Nĩ tondũ wa ndereti ĩrĩa mwaki ndĩrakwĩrĩte tũgũkorwo nayo. Wa mbere ngwamba gwĩka introduction kwĩ my co-host, ũmũthĩ ngũmwĩta co-host Mr. Karango Muraya. Mr. Wonderful. Wero atia? Nĩ kwega mũno. Wala ni torogoco. Ana sifiwe sana. Wi sawa? Rĩu tirĩ rĩa twageithanagia atia. Rĩu nani nĩ ndoka. Karibu sana. Asante sana. Yes. Yeah. Andũ nĩ magwetereire mũno. Na tũgũgweterera gwika nĩ makwendete tondũ ndĩrona message ũrĩa iroka ciũkĩte na makauga nĩ twendete Karango, tunangoja Bishop, tunangoja Reverend. Yes. Ngwenda woe mwĩkĩrwo nĩgetha ũgeithie mũroreri wa Gĩthima TV na ũnyite ũgeni ndereti-inĩ ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Wow, thank you mũno mũroreri wa Gĩthima TV, njĩtagwo Karango wa Muraya. Na ũmũthĩ ndoka haha na nĩ mũĩ nĩ njũkaga andũ gũkũ nĩ kwa arata akwa na mũciĩ wa ndũgũ ndũhĩtũkagwo na ndakwĩrire cege ona ũngĩkanjĩta ndĩ mũnogu atĩa nĩngatigĩrĩra nĩ ndoka na ũmũthĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno tuoka haha na arata akwa. Ndĩrona ndagĩtarĩ haha, ndĩrona Reverend haha na ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kwarĩria andũ arĩa metĩtwo. Oh yes. Ũmũthĩ rĩu niĩ no nĩ mũcirika gatagatĩ ka ndungata ithatũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũũmĩrĩria ndungata na nĩ njũĩ ũmũthĩ kwanja angĩkorwo nĩ wendete mũhunjia waku muhurire thimu kana mwandikire ka message umwire tha ici aingire guku gwa Gĩthima TV tondu ndereti ira haha umuthi irario ni seniors our fathers thĩinĩ wa Ukristiano tondu Reverend Charago na ndagĩtarĩ Bishop JJ aya nĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ ũtungata na kuishi kwingi kuona mengi nakwambia wameona mengi hawa na nĩkĩo mũthĩ tũuga nĩ tũgũka twaranĩrie nao tondu oma nĩ ati mũinĩrĩga kuga atĩ ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ na mwendanaga rĩrĩa mwathiĩ kĩ werũ-inĩ na tondu rĩmwe no tungata-inĩ andũ nĩ mathiaga werũ-inĩ nĩkĩo gĩtũma tũke tũmanĩrĩrie na karibuni sana. Thank you so much Mr. Karango. Asante. Na karibu sana, tunakupenda. Asante. Ndĩhũgũre mwena ũyũ wakwa wa right. Wa right ni mwena wa ũrĩo. Ndĩhũgũre mwena wa right na the one and only Reverend Charago. Reverend, Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Karibu sana. Thank you muno. Thank you so much nĩ tondũ wa gũka on a very short notice na wetĩkĩra gũka. Wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũingĩ nĩguo tugaga. Magetha nĩ maingĩ mũno na gũkũ nja. Athia gwetha magetha nĩgetha mamatware ikũmbĩ-inĩ nĩ wanini. Muno. Karibu sana baba. Thank you. Geithia mũroreri wa Gĩthima TV no mũnyite ũgeni. Nĩ ngwenda kũgeithia erori aitũ a Gĩthima TV gũkũ tugaga nĩ Gĩthima kĩrĩa gĩtahwaga na nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ kuma rĩrĩa Gĩthima gĩokire ũhoro wa kũnyota nĩ wathire ũthirĩte. Na rĩu maũndũ marĩa tũheagwo gũkũ nĩ maũndũ matwakaga mũno na magaka bũrũri na koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa kamwe gaka tũhetwo. Koguo erori aitũ nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ macio mũtungatĩri oiga na toguo Bwana Karango aroiga ũmũthĩ mũtungatĩri wothe nĩ arĩria amere ũmũthĩ nĩ Gĩthima na ashirika othe mahũrĩre atungatĩri ao amere ũmũthĩ nĩ Gĩthima tondũ ũhoro ũrĩa wĩ ũkũnyotora othe no challenge othe. Toguo karibuni sana na Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much na karibuni wote. Rĩu twĩhũgũre mwena ũrĩa ũngĩ wa kushoto. Mwena wa ũmotho nĩwe wĩkuo. Rĩu nawe ndũke introduction mwena wa ũmotho na rĩu tũtanakinya mwena wa ũmotho haha thiagwo kahora tondu ndiganĩte nginya kũhunjia ũrigi no nĩ ndona ekĩrĩte gĩtarĩ nĩ mũthuri wa magegania mũno ũikarĩte mwena wakwa wa ũmotho. Yes. Na ũmũthĩ nĩ ngorĩa kwamba gũkwĩra atĩ nginya atungatĩri ta rĩu mũthĩ ndĩna atungatĩri erĩ ndoka nao nditirarĩ ndamakuo ũguo itaramera mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mugunyi nĩ arahingũrire kanitha ũtaninĩte mwaka kũrĩa Mwĩki na mũndũ ũgwĩtwo Apostle Ibu nake nĩ arahingũrire kanitha ũtaninĩte mwaka kũrĩa Coka. Rĩu andũ aya kĩrĩa gĩatũma njũke nao marĩ eri tondu nĩ arata akwa a hakuhĩ na nĩ andũ arĩa mũno manageria kũnjĩra wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ mũno no nĩ kwendaga ona makĩnjĩraga nĩ mũhũthũ
tondu ni muno njiguaga ni maheaga challenges iria macemanagia nacio utungata-ini ni kwendaga mathikiririe kuma kuri seniors tondu na mangituika arata akwa uhoro-ini wigie utungata ndingihota kumatara Daktari Mwathani akumia. Amen. Uhana atia? Ati mwega. Asante sana. Asante sana. Na ningwenda gukwira Mwathani arora roho waku. Amen. Nigetha uhote kumiriria andu aya na uhote kumariria ni wi andu aingi haha ni metereire muno guigua uge waku na mamu ni akuhona na bengwire oguo. Thank you. Thank you. Mamu ni akuhona na tondu we niwe utwiraga ati Jehova ndangitwo rapa gutari mundu urarwarite na akamuhonia witikiri ati Jehova ni agwitwo rapa ni tondu wa kuhonia iwa mama. Oguo we umiririe biu na umiririe andu aya. Karibu sana ndukimageithie. Asante. Mwirori wa Ithima TV, karibu sana hwaini wa muthi tutirigaine na ni njui uyo hau mitambo-ini injo ni mwendete tabarire no ya Chege wa Wili na Kigoco na Badi na riu ningi ni njui muri arata anene muno a Karangu. Number 2 muri arumiriria kwa inyuothe miaka mingi kuma rira ndaingirire media-ini ni miaka 20 na ni mutuiri murumanirire nani kuria guothe ndirathi kuria guothe ndi radio-ini TV-ini na ona social media. Mwathani ya murathime ni tondu wa wendo ucio muingi. Ni ngunyiha muno muthi tondu ndirigite kwaria radio-ini na TV-ini koguo nguthio kahora na muno muno muthi ni ngunyiha tondu Reverend Dr. Sharago ni mwarimu wakwa my senior na mundu mwe hindira mundu mwarimu wake ho ndaragia muno tondu akahota gwitio mai na magwita kirathi kana muhu wa gwita kioro anything can happen na no yarimu ni mari mutugo wa gukwira ugeira muciari. I would love to take this opportunity to gukorwo na Dr. Sharago tabarira-ini no kana forum-ini imwe. It's a big challenge to me. Also, it's made blogging. Ni undu ni agutuma ndicirie muno ngiaria tondu wa mbere mundu ni mwarimu wa theology, ni mwarimu wa psychology na ni mwarimu wa languages na ungenda kuthoma kwaria githungu nginya uga I am the one ni athomithagia mundu na ni athomithagia kwaria Kibaranja ati bonjour na ni mutungatiri tutungatite nake kanitha mwe Patmos Fellowship ya kamingi na Ngai agicoka kindwara raini ingi nake agitigwo mwena ucio ungi na umuthi uyu kanitha uri naguo secretary general na koguo mwena-ini wakwa be twi nawe Karangu na Pastor Chege ngwiciria twi na consultant and a leader at the same time na nidakena ndona ashirika aku Dr. Sharago ni maigirire mitambo-ini na wa mbere ni nyina wa irimu njoku wa rui ona gutika maundu maranjira na tabarire no riu twarikia ni ngutuma kwi nyina irimu ukimwire one mutumia ni akuria mburi ni uhoro iyo kwanja no ndindike nigetha ndire ho. Imagine tondu ta imagine uguo wothe ndi kuma mutwe nginya maguru nyina irimu ni kindu kingiona ati no kihara kanini ndanona kindu kingi ndale gwo muthako nyina irimu ni mundu muru mundu muru riu Karangu amuraya ni wega ni guka na tungatiria aya ona korwo matikire kamera-ini reke njuge mugunyi-ini ndikimoya rio mwanake munini miaka mingi muno twina muhunjia wake gwitoka gumo-ini Rivarori-ini ithui twari generation ya keri kuma hari mama Julia na Nyambere na ithui tugikora arumasi na magegania na magitutindika riu gucha twi generation ya kanana uguo koguo ithui Rivarori no tutiro mashoshi na gooks sisi mashosho na ningindire ndona Ibu Apostle tutire twatungana one on one but ni nyonaga utungati wake tikire haha. Asante. Chege ni wewe no horo kana Karangu ni nyumu gutwira murenda turoda na njira iriku. Yes. Aya, thank you so much. Thank you mwiroreri witu wewe terire direct no kamieterera na mweterere wa magegania muno ndona message cianyu ni ciambia kuingira na Ngai wa muyo aromurathima muno makiria na nie ndikwenda kumuiga no ni ngwenda gukwira ati o haha turi na Dr. Bishop JJ ni turi na Reverend Sharago twi na Karangu wa Muraya o na nie ndigitigitwo na thutha Pastor Chege wa Wili ni wendete Dr. Bishop JJ ni wendete utarani wake ni wendete nyimbo ciake no haha hena skiza
hahe na skiza gwenda gugutiga nayo etagwo muruthi na muruthi ne kuga atiriri muruthi ona kungihiuha muruthi umenyerete kuria nyama na muruthi nduri waria nyeki hihire wewe muruthi akoro wewe muruthi ndreda director wako mundu gwitwo Vero ututware kuria gwiskiza ya Dr. Bishop JJ ya muruthi tuthie breki ndagika imwe tukiroragira skiza na Dr. Bishop JJ ya muruthi he mathabu mekirwo ni ciimba ciothe imutito cigicira kamucamani ikirana riu kumania na hau ni twahitukia ithuĩ nĩ ithuĩ ci na irio citũ nĩ nyama muruthi ũmwe ũkĩũria ĩkũngĩara kũngĩaga biũ kanyama tũngĩrĩa na kwĩ nyeki mĩruthi ĩno ĩngĩkiuga no tugire twĩ kĩ atĩ ona kũngĩkara tũtikarĩa ũtangĩhana ũguo we andũ na option na wĩhĩtũkĩrie ũguo uga kwĩ maũndũ itageka kwĩ kĩrathi itakabelong kwĩ mbara itakarũa kwĩ maũndũ tutagacokania na mũndũ kũrĩa andũ tutakahũmania muruthi wandĩkire openly niĩ ndĩ cimba ithuĩ muruthi ona kũngĩkaga thia ithuĩ tũtikarĩa nyeki. Ungenda kwamukira muruthi by Bishop Dr. JJ Gitahi dial *860 *388 hash orige *860 *388 hash wamukire rugambi ruru. Ya gwĩtĩkĩria nĩ ũramenya nĩ ng'ania ũgiragia ngena muoyo. You wake up every day thinking as if you're dead. Mundu turaga kubreakaga heart every day. Someone who breaks you every morning. On a chronic do in a value ereko. Something that kills your life. Tukutana kuragira gezima. However valuable. Let it go. I say like to do that. Let it. On a profession. Ya gotoriana haho. However sweet. Ego korwere. Let it go. Kaugusipiketa gezima ya kukia muoyo. Let it. Ungenda kwamukira Let It Go by Bishop Dr. JJ Gitahi dial *860 *389 hash orige *860 *389 hash wamukire rugambi ruru. Thank you so much Karago arotiro ni meyo magiriria muno na makauga ati indo ici ithondeketwo na moko mandu ogwe kimwe gya kurehera challenge ukaya kiu kingi ngari yathuka gwatuika ni igera yamba ya Aaron Aaron atura thank you so much mundu gwitwo je muna njoro ni tondu wa kuruta wira mwega ona andu aria mutwiroreire mwe muci andu aria mwe online kore kwa Githima TV gwa Karago wa Muraya kwa Dr. Bishop JJ gwa Cega wa Wiri kwa Reverend Sharago kuria guothe muratwirorera muri thank you ni tondu wa gutwira tuthondeke sound na ndiramenya maundu maitu ni magira muno imwe kwa imwe direct ine atungatiri akwa na mundu gwitwo Mr. Karangu na kiuria giakwa kia mbere gukirehe o haha kwinani mundu ngwirire riwe nawe umenye uria ukundirwo na mwena ucio Reverend Sharago andu makirorera atungatiri me micii kwao ri monaga andu very special of which we are special na no nginya twambe twitire niguo ni tondu wa gututua ndungata ciake na atungatiri andu na thinjiri andu na mioyo ya andu no ni kuri ciuria ikoragwo meciria-ini mandu muno na nikio kiratumire tuthondeke ndereti ino ya hwaini uyu wa umuthi challenges iria andu aria angi a kawaida macemanagia nacio ri ithuĩ ndungata cia Ngai ni tucemanagia nacio niĩ ndĩta mũtungatĩri Cega wa Wiri hihi no gũkinye ihinda hingĩrwo nyũmba no gũkinye hĩndĩ ndĩbara ũguo ndwarithĩtie ngari yakwa ĩhorio tondũ nĩ ya rũni na o hau yahorerio ndamĩiga kona thutha wa ndagĩka igĩrĩ nyone andũ a kũndaha manyumĩte thutha challenges iria cianakora andũ arĩa angĩ a kawaida rĩ ithuĩ ciana tũkora thank you muno mutungatĩri Cege na nĩ ngwenda kwambĩrĩria kwamba kunyita ũgeni atungatĩri othe arĩa matwĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa guothe marĩ ũmũthĩ ĩno nĩ ndereti yao na ndĩnyihĩtie mũno ndĩmere korwo manjigua matũthikĩrie kuma kĩambĩrĩria kinya mũico tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai na nyambĩrĩre na kĩndũ twĩtaga world view muonere wa andũ a thĩ ũrĩa monaga mũtungatĩri tondu tukirora maundu ri world view ni kuga atiriri mundu wa kawaida ri
undu munari auroraga na njira ya muthemba uriko andu a kawaida ri mwiciririe wao na muonere wao ri monaga mutungatiri ariu number 1 gwiciria magitua kubanga ri monaga mutungatiri hari iguru hari Ngai he muraika magacoka makona mutungatiri ari hihi nuthu muraika mationaga tari mundu wa gukuthi na mundu wa kawaida na tari uguo matwiroreirie uguo ri ni maraga makarigwa atiriri mutungatiri kana atungatiri ya umuthi ri magite gwikira kora niki tondu mamenyerete mutungatiri no nginya ekire kora ona umuthi njikirire thuti nigetha matikorie ciuria makiria tondu magikwaga na kora ma expectaga ukorwo wina thuti na tai kirite office magikwaga na time expectaga ukorwo ikirite thuti magikwaga na icio ciothe ri haria ni haria iguru maga githire maga kora ri maga tai ri maga thuti ri makona mutungatiri mugu nacio no ashirikaitu mutungatiri mugu mutungatiri utara mutungatiri umeterevo agacoka haria thi ucio ni undu mwa wa mbere undu wa keri andu monaga mutungatiri tari mundu tahitukagira maundu maria mahitukagira no ni kwenda gukuria kiuria kimwe mutungatiri na karango na muno karango to ni we ugirio mutho ni we mushirika muno karango atwiri atiriri aria thi handu guo agakora supermarket yandikitwo atino ni atungatiri pastors only ndukiria ndakorire no kioro handikitwo no kioro na tikoinge ko wakorire ni kundu rakora no ngithie kou ri ashirika no marageria gukuhiriria nginya kioro kiu tondu ni maroria atiriri mutungatiri akirwo giake ni special wedu wathi handu supermarket gwakora yandikitwo clergy only na ugatuika ati magiingira kou ri matikugura mutu uria ashirika maguraga ati mutu wao ni wa 80 no wa shirika ni wa 320 nduri wona kindu ta kiu ona ngari ya tuhuthagira gutire kana beturu wathi wakora yandikitwo atiriri ino ni atungatiri free fuel ati waingira hau na ni njui karango na wanakora ngari ya mutungatiri irugamite handu bara ukarigwa atiriri aga kumiiga kando ni kia miiga bara gatagati tibio miigire nio igirwo ni maguta to irori ni rekire atia ni regire na ni amuhunjia uria uitiririo maguta na ni ainirwo ati mwana kwa jesi uyo muthari na mwamo na rohi arukiinamio agitiririo maguta no kinya barabara irori ritio ina itiririo maguta niguo ona ritio tamburaga maguta bacio riu gicokia kiuria giaku ri na twambiriria hau ri ni ati muonere wa andu ni utuonaga na njira tofauti muno makona andu tamaumaga matu-ini rucine tugoka kigongona-ini twarikia tugacoka matu-ini ucio niguo muonere wa andu no mani atiriri na uria tuguthie tukionaga muthenya wa umuthi atungatiri ti andu matari a kawaida ta andu aria angi ni ndaciarirwo ni maitu wa Ngeci oria iheire ingi ciaciarirwo itura ritu ria kuria Nyeri Uthaya tukihura mubira hamwe tukithie Nyoroka hamwe o uria mathina maria mahitukire nomo onani ndahitukire no kiria gwekire ndirwo kinyire handu ngiamurwo ni Ngai nigetha ndungatagire andu no ndamurwo ni Ngai ndungatagire andu ri ndiamurirwo mathina-ini ndiamurirwo ngira ndukere ndugathiage aca taru ona nyonaga tugika atiriri tugeitiririo maguta ri hari kauru twiragwo ni atwitiriria maguta na ni mekaga wega muno matwiraga kumwo muthi mutungatiri no wahamurwo guthiaga kuria mutura haria ri weherere
no igwa kuingira gaka hoteli ke haria karatoga ati ukanywe cai ri weherere kurugaruga magakando ya barabara ndakuruga magakando ya barabara ate wetirania ati ugi ate ni tari urarora kana ina miruki weherere ha bebe cia kuhiria no twaheo watho ucio ri ndimite komandio tuheagwo tugitiririo magutari tuti facilitatagwo uramenyerete kuria mutura ndona heo bia cia kuma mutura-ini uthie nyama-ini no condition wa heo riu hau niho turi ini guikara ira ndiratuika rathi uraihiriirie maundu maya mothe ndubatie gwika no ndunaheo facilitation ndunahotithio aca gugithama aca ndunahotithio watigwo hau ndakwira nduka ĩrĩa rĩ ndugacoke guthie uthiaga ĩno no ĩrĩa rĩ cai rĩ wendagio kĩbaũ na ĩrĩa cai wendagio 100 na acirika ona matirĩ mamenya tofauti ya gĩkombe kĩrĩa gĩa kĩbaũ na kĩrĩa kĩa 100 rĩmwe no ma expect mutungatari wa wathiage ha haria haigana koguo ndereti o muthi uri uramiciririe arorarigwo ni Ngai amen ni akweheria uria andu meciragia wigie atungatiri na riu hana ni tukinyite ri so fight ana kinya kwi ndagitari ri ndiraihuriria ciuria cigana ona undu wa mbere ndamba kumenya ni ati muonere uria acirika ndo atugire ni akanitha muonere uria acirika monaga atungatiri undu wa mbere mabe mamoe na muonere wa ati onao ni andu tao ndoe hau no menya haha umenya ni orugamiriire acirika tukariganirwo aria ukijia dressaga wewe ndio acirika wenzangu au ni hoturi mumenye ati ona atungatiri no andu taithue yes yes if you ndagitari mithingi ya ndathomeirwo handu ndio ni mutungatiri wa muraga mugunyi ndithome handu ngathini ibuku ria Timotheo ngore uthurire wira uyu ni athurire wira mwega uria mugunyi nona riu we nona uyu aturahutaga nawe watika ti mwega uria riu wethurira niguo mwega mithingi ri ya mundu uyu wethurira wira uyu watuika niguo mwega ri hihi ni yenyenyagio kana no ya mushirika yenyenyagio wa mbere ngwamba kuoya mweke uyu appreciate ciugo icio ciario ni Dr. Sharago na njuge atiriri njitikiria nyambe hurire thuruti atungatiri othe ari othe matungataga ona aria mararahuka tambe tu wa macaria thaici ona aria maraitiririo maguta juzi ta Pastor Chege wa Wiri Mugunyi na Elda Kibe na aria angi maraingira wira-ini uyu o undu mwe he gitio atungatirira makwite makauma mwiri-ini uyu in the line of duty andu ta Pastor Jogu na tungataga nao andu ta Pastor Wabi Bishop Megwe Evangelist Angela Chimbaloza na aria angi othe mahurukite me in line of duty agikorino afea itu Father PK na aria mahurukite othe we salute them na ngamaiguira tha muno amwe tondu makwite matonete umithio wa wira uria marutite makwite makauma mwiri-ini uyu matonete mahana ke kamuharike ho itendete muno na ningenaga muno Reverend Sharago tondu ni diathire muno mwena wa theology ni ndathire muno mwena wa psychology nigetha hote gwiciria critically I may look controversial no ni jetagirira mwarimu anjire ona ndirera-ini akinjire ni ndora na aria ngita Dr. Kefisho but he kaundu gakoragwo ho ingenda kwangazia uhoro-ini wigie kamuhari kandikitwo Bible-ini ati aria mari mbere itu makuire macuthiriirie tumbi na matiahingĩirio ati macionagaire kuraya magacikũngũĩra and they died without the fulfillment ya kĩrĩa meriragĩria nĩ ngũhoya Ngai atungatĩri othe arĩa marĩ muoyo thaa ici na athĩnjĩri Ngai kuma ndini ciothe Ngai ndakareke mathi mbĩrĩra-inĩ mataenjoyĩte ruo ruria managerera njoke njũke rĩu he kĩũria kĩa Karangwa Mũraya ithuĩ
kana ndo cio metagwo tungatiri nyambe njari riu ndi hana ta ndi mwena wa nja wa rugiri ndikona getari defense ndoka gwikira ndire na kindu ndire defend ona ndire kindu ndira defend muhunjio no riku no ndira kuga atiriri kindu giothe wonaga guku thi ki existaga gikoragwo kigiriru iguru ria kingi gutire kindu gitari iguru ria kingi na maundu maingi ni combination ya giki na giki na giki gigatuika kindu tadu for example nitue kindu gitagwo ngari gari tere yaku karago sorry matakaya tondu hariro tiganu wa ngari na matakaya kuge matakaya tere yaku ri ona ine ni ugu eigana no wage guthie nayo nundu wa chafi na chafi ni kanya mukaigana gira muhuko no ngari ndingigira muhuko no kwa chafi tu kwa gatume utire ate ngari ndi naruruma can you imagine no korona yo ejero shua na ina beti ejero na chafi ciothe na maratathi mothe ni makudirironi yage kururuma ni maguta mautu matuma wage guthii no korona yo ina maguta maihoru na ni njero yauma gwa kambuni yage betiri neguo riu ndenda wone atiriri kindu giki kinyitaga kingi giki gituirio ni kingi maisha maria maikaragwo ni athinjiri ngai ri ni maisha maitu muno na moru tondu wa mbere na ngwiciria ndagitari to ni muthiologian ni egututeithia makiria Christianity foundation yayo tijaga kuma kiambiriria o Cristiano foundation yaguo tijaga ni kindu kiruo muno hari mundu ungikua o Cristiano no rito kana hari mundu witetwa tungata thini wa Christianity it's very painful tondu hari ra twahonokire ri kana generation let me say this generation ile ri enjoy gukorwo ihonoku kana ile Cristiano twari kigukohonoka tuhuthire Christianity ni generation ni guite na ngathikwo ndagitari akwire na ngathikwo niyo magoka ku enjoy ati kuhonoka ni gutonya mugunda kwa Ngai ukarie matunda make to the comfort of scripture tore Biblia yugaga but idio to igirire kanitha twahonoka kindu kia mbere kiari kwirwo guthera guthakara kwihumba nguo ni daimono nyikara gonda witness ire 1984 mwanake wokire twi fellowship ni ndari munini junior youth munini tu no ndonire mwanake auma na thuti Nairobi cietagwo bag wash na iretu cietagwo North Star ari ukagitikira mwathani atwarirwo thutha wa nyumba akirutwo nguo icio igicinwo akiheo nguo nguru thiru na magatho makamuharikaritio ni Paulo ati mutikane humba mathaga makwionania tari gukorwo na mugathe toyo uguo ndi riu thaici na nire keije mure serious ni Paulo ingiguna na crusade githurai tungihurana na kebare tarathira tungimithie he no thie kutharia guthukia I can go to spoil kumugaragia na gwikata ruboro rero initwo ni pastor wa ciama ici meinyo gwikia maitha muthuri ucio ni aririe maundu maingi muno thini wa epistles ciake ciothe iria andikite but kwi maundu ata expoundire deep matureheire confusion ono muthi uyu turaria kuri akorino tawe matangikugeithia riu tondu wa thuru arino wikirite ino iki kwaja ni ona gwe kunyitite haha ino ni ngoma bio saitania sinde uyu yona kiremba iuri kiremba giaku kwaja let me tell you tondu mithingire twakorire ni ademonizetio turo 98% subject correction tondu na theology ni haha 98% ni athoketio ni athoketio uturo witu na njira ya gutuhe maundu mataratwarana wa mbere tutiathomaga amwe itu twethete githomo turi ogima ongituiria kurino wanyu aingio matethire thukuru mathire garu ati githomo gigukurukio ni roho no anyita garu githomo gigukurukio ni roho umuthi generation ni hindi tura break camps ati twina kurino mbunge twina kurino mena degree ukagwa engineer Kenya na ari angi twina ahonoki me mbunge twina hujia mena degree like now Dr. Sarago haha no anyita no muthingiririe twakorire watuonagia ndugekire kindu kiega onake uikare utarukiirwo na tukaina rwimbo tuhuthirite ibuku ria Isaya ati ritwa ria ketagwo wa mathina koja mami maitu ucio ndrokadi ucio murwani tondu ndagingirire kemakora magithomo kia nguo ndahiu na itamba yari tuinaga rwimbo ru rwakinya hau ati cuthiriria Jesu mwendwa wito ritwa kagwo mothe hari ati wa mathina of which haha thina wa ino muno ri na wanyitithanio na ukristiano ri I think it was far-fetched na muthingi uri ogithukio kugu
uhoro wa mundu ona tutaugite muhunjia mundu witikitie Kristo uguikara maica mega thino ri ni bara rwitwo ni bara irwitwo ati no uthi thukuru ati no uthie ugie ngari. Let me tell you ni ritara kore mbere kuingatwo kanitha tondu nyingatitwo kanitha maita meri ni wega kuga ma but I think kuma ndi munini Ngai ni ahete hakiri ingi ciarekanaga na maundu mamwe ino ngatoi mushirika kana ndi mushirika ndanjiriirie etagwo atia revolution ni ndanjirie tene ndanjirie ndi munini muno na ritara mbere ndaingatirwo ni gutwarana na iretu matari na gitambaya mari kanitha wa 70 day na ni ndathie handu ndarugamirira imwana ciaruaga riu ri aya ni neighbor ngitua kumira nigetha riu njoke gwitu tondu gitinda na iruire ngitungana na iretu aria tugitwarana nao ona tutu yani diari horo wa kurugama working together na ni neighbor aihe ici ndu ona ni marehaga irio ku muthuri mwa kanitha kenyona. Let me tell you Sunday ndanireirwo oguo netone ono na microphone waku kwako na waigata kwa Sunday na kanitha wothe ukaumira kambiri ayi hakuhi makambaga kero karoretio kambi ati ni twaneana mundu gwitwo gitahi moyo wake kwa ngoma anyarirwo mwere niguo moyo ukoneka na kuma umuthi utirikwataniro na magekirwo disclaimer no rio konwo nake makiaria nake kana marungie nake onake kageri no kau nikideka what did I mahitia mare kudeka ndakuhe horo wa mithingira waririe rita ria kere ngithie kanitha ungi muthuri wetagwo Kagiari ni ari na guitar box guitar na ni ndeririria guitar ngithia kinyonia kunyita wico akinjira ino kana guitar ino wike mazoezi tukionana nawe ringi ukowe kunyita ko ndiriku ngitungano nani na guitar ngati yo ni aitharia na ciobani na kirafu ona ginya ona kirafu gitia hewa ni itharia no riu ndonirwo ni ndirenda kwagereire muno ndakwira ma kwaja kwa ndireterere nitukumanyithia gakuo ya kiroho kwaja gicoka makinyanira wega to munena kuri itharia na huri maraya yani these are the cases iria twaikagirio ni tondu wa mithingi miuru iria umuthi uyu ngogoca Ngai ati ahunjia ingi ni maingirite ma TV-ini na angi makamodernize kanitha ni ndoka Nairobi ria mbere to ndokire mijengo ndaikaraga Kibera-ini Saba ngithi kanitha wa mutungatiri yareka kuhuruka to Dr. Kavashia ngiona mwiritu ure we praise team ekirite kinyatha kiho gitagwo Bermuda Kenya nikathikati kiario ni kinyitithania haha na keyboard cia korirwo cioka by the way ahuria keyboard they were hard to find niroda praise team yaro rugame haria mbere ri mundu etagwo Mary Wambui ari kuo mena Torome ni metitwo guest singer na ni nyumite mujengo hana uguo na thimiti na ndoka gwetha Ngai na ndimithingi-ini iria ni rira praise team yarugamire ngiona kirunyatha kiria no kuma ndaumire to ni ndona ngoma na kuja maini wega muno amenitendea ngiona no I cannot be here ngoteka kuga atiriri mithingi iria tukire nayo tutuike ni twagi marari ona kwina thina ni tuthinitie muno ithui niguo muno na no nyende kuga haha mbere ya TV akorwo gwi kindu gikubatara kumenyererwo ni dini ya Ukristo tondu twathaka by 2050 kindu gitagwo Kristiano gigathomogo history it will be just a matter of history gutari kindu takiu tondu ciana citu iria iroka itingithira turathie like now shege ndungifosi muruguo kuhakiremba kwaja kwa boka rasta kifa waku atekiremba no kina rasta what will you do utadu na amejuire ugeka atia we have a lot to do number 2 tukigira bara-ini tuikoro ithuĩ ni turwaga ithuĩ enyewe tutiendaine witchcraft spiritual witchcraft tino ngarare gethaka ngihoya nigetha mutungatiri turigainie kanitha ahare andu mara fast andu meguikara thi mahuthanie mbeca o atakwo ni mikora imagine Bishop Futani akihaya a criminal riu criminal na noe mwegega noe wakwa akanine Dr. Sarago kana kanine Pastor Bishop Muthee kana kanine mundu ungi ni tuguikara thi uguo mithingi ni yenyenyaga muno wira-ini uyu we reke nguthaithe tigana guo we tigana guo mathani arogocwo wakorwo nduri mwite tigana guo tondu ngwenda gukwira uu andu ni maikaraga thi to muthi athuri uguo magacanga magetha muiritu makamura fake wina ihu no spread news
na ihurire na mutungatiri society to gudagitari auga ri wow diview ndigukuya ta mundu una matingeciria ati muiru tucoga ni ahiritwo ihu no kerore mamba magucirie ta mundu atona ko wi mutungatiri ni uri kihiri kihiranaga mahu ni uri kihiri matikuona nduri kihiri mamba metikire nduri kihiri mamba kuona ihu one Kehili. chombo ambacho niari then the circumstances iria irare surrounding hedio ihure urionekire before you sacrifice me before you go to social media about jecirie wabe ciire tiriri turi andu twi maitho na retuonaga na tumia angiona retu hunjagiria ri aumire muciana ngo na ngoma tawe cire mutumia ore ndakuhunjiria uhoro wake haha eriro erire muthuri make kanyomba na maige oriri ndono mundu wa Ngai but udura amazing mundu ucio aigirwo riri na igirwo metha mundu wa Ngai ana mundurume na endia yuma na mutumia no undu mwe ungenagia na Ngai mutumia ore ona gitigitia cidamba kugwetwo ona hatire giti no riri tu na kindu kia gucuria matawa kia na metha kuigira mabuku make ikunjo no undu ungenagia wa mutumia ore ucio niwe nijitaga mundu wa mbere muhonoku that lady was a righteous lady can you imagine matuko mara mothe atorire ku pastor Chege ndaigirire nyumba yo mundu rume ucio ku ndaigirire kwa rigi ona riri etirwo ati uka arogamire murango umuthe re turahunjeria ri they don't stop stand on the door ona akunyitwo gani na akukugira nginya lullaby weko good night pastor good night no tondu okire abangite ona ngegikira ngua gioka kanitha ona ere nayo aratua na nikiona ngatungatiri ngitwaramire mathabahuni tukigaite nako kwa shirika mare tuthiaga haria tagithijiro yes kwanyu ni kwagana muingira kana kanjo ti kwenda tondu riu ri wangethanira na mucirika aikaire ta haria mutungatiri job wale na ni mwore wa ithe Gwitå kwagä ra tå ingä ra na kanjo nä må ingä raga na kanjo ona gätåmi kä nene gä a kanjå rä gätåmi kä nene gä a kanjå ti å ndå å ngä nä gätåmi kä u yes ona nguci twä kä raga ona kanyamå aka gaka gwa igå rå rä karä tarä rä gä no agakorwo gathirå kä te å guo ti å ndå å ngä nä gä tå mi tondå wä må ndå biologically niä ndirä ndaigua atä må ndå wahonoka tu na mabundi na thubana makiohora chombo chochote na tho ati na tho kihiri kierio now riria guoka mess wild view ina mutungatiri aria ri ndujajagwo ta mundu judgment yaku ndujajagwo ta we mundu na ringi nigetha thina uyu kana circumstances igoka wareherwo ni mundu ni ukora mwana ithu itu ikaire o na ikarogwo kanitha fiu we na we mundu ri ni urona na fiu ni oe atungihituka Safari Park stage yo gino risabu na nirona fiu ino ni Safari Park ino oguo next stage ni risabu no compromise na ndukahenio na meciria makinyaga stage wengi mbere ya mwiri ukihĩtũkio ndoro rĩ arume nĩ marĩ problem na tũrĩ arume tũgacoka ũndũ ũyũ wa gũtuĩka tungatĩrĩ ũigĩrĩirwo thĩini igũrũ rĩa mũndũ tondũ nĩ mũndũ wambaga gwĩtwo nĩ kĩuga Ngai akĩũria no wĩho ingĩtũma wetĩka rĩu agagwĩta agakũhe neema he kamũndũ kamwe kerire Jesũ atĩrĩrĩ kwanyu nĩkũ mwathani uikaraga ku mwathani akirora kiona gaka karenda tuthie na nige kundwikira murigo ne tontu twetua twa full time ministry na gaitoika kwa hujia tuturuta wira ico kimenya gaka karenda kunumirira karege gwakwa niko karajuria niku to batie da wira twenda tugitwe ni tumuinjilist akomaya kwa hujia na ku speaker na taitere na tai na bible jiro atoikara nginya gwa sirika twitaga sirika mamu riu ri Jesu agikarora kiona gaka karenda kuregera gwakwa agikera atiriri mboire marima ndanyoni itara no porwa moto kaigwa gaka kihura weru o hau Biblia ugaga atiriri makinyo manini agitungana na boy ingi kimira we numirira
boy akimwira ni ngwithitie baba herutha nyambe thike baba njoke akimwira ca reke akuo mathike akuao after being called no heagwo neema ya kupasavia but the question is andu aya twina ona tutungataga matui atia matuoyaga atia no arugame nawe na menye mahitia mau marekekire mutungatiri ndiramukombeire ndanandiha ni mundu tondu o mundu ni ari lineage by the way we have weaknesses na nigetha ndirihe twititwo from weaknesses cia lineage citu umuhunjia kana mutungatiri wothe ni ari mathina makwao na ukore mutungatiri mwega muno no ni ari kaguo koguo cio njaikagwa no hingicane nake oguo ngundiri ukoro wanuritwo ya mwiri ni hakire mutungatiri wahurire mundu stage nyahururu no ka githomo kundu twari Murang'a hinda twahunjagia turwa injilist oka kiuga and when I was in the stage nena mkalimani hapa nilipokuwa kwenye kichuo cha mabasi a man came and tried to touch our sisters and the holy anger in the holy akinyitwa ni holy anger ti holy anger hasira takatifu gutiri kindu takeu mundu uyu kwao ri ni kwa yundu icio kwa marakara tukitune kinya show ene wa bara mamu wao no wa bara ni andu aroi kuri mundu umite lineage ya marakara ukirora nginya mundu ta Musa ri Musa no wa muhiriga wa Lawi no gicoka irathimo-ini cia Jakubu Genesis chapter number 49 akirathimana ni ndarathimire Simeoni na Lawi tondu nginya atiriri Lawi ni mundu muru ni anyino mwana Simeoni na ni andu athina ati they are men of trouble andu ani moragire mundu mari arakaru na magitinagia ng'ombe maguru ndumete imagine maragire ng'ombe maguru Jakubu kiuga atiriri niki kiu giatumire mutongoria ni marakara Jehova arotura atokaga kambe-ini cianyu ka imagine ati nginya thiri-ini cianyu ri Jehova arotura yamuranite na inyui ni undu wa muguo mwatongorio ni marakara mukiuraga mundu na mugitinagia ng'ombe maguru tacothiriria nio macoka Lawi ni wacoka ciara Musa rumirwo ni the same anger ona oraga mundu na thi tondu ni na ije kwao kwe mundu tha ici kuna ni muhunjio wanyu angigukomba ndarihaga tondu thina wake ukorora lineage ya mbia kuria kwao na ije ndarihaga kwe mundu na riu ritugaga atene gutugaga na ni mwite bio ona Daudi na nigataga ndai kotari Daudi ngai ugaga ati he's a man of my heart no ari na thina natumia muno ona gaskati hua akagĩa thĩna mũnene mũno nona akiũraga nginya Uria akahikia muka nona nginya manyitanĩra na Ngai kũraga mũthuri warĩ mũkĩgu mũthuri wa Abigaili etagwo Nabali no anyita boy ĩyo nginya Daudi kũmenyeka nĩ mũkuũ rĩ ndangĩathimirwo na stethoscope aca kumenyeka kana mukuo ona ndagitari thikiririo gwe na nyamu ile ndangĩigua no arehiro muiritu ona kadane kodu amenyeke nao muthe ni mumagaru tugaga atiriri Dure o mundu lineage na mathina makwa riu tugaga atiriri wamenya weakness cia mutungatiriri wemenyerera weakness iriku ukimenya na wa line ya Daudi na rethera na wa Dada githomo gĩathira inuka hau tia guthiruka hau githomo gĩathira kũra wamenya thina wa mutungatiri wamenya nĩ mbeca nĩ arĩa marĩa mbia cia kanitha nginya kwĩ harambĩ menya ti kwenda nĩ kĩũndũ gĩakwa githomo gĩgĩthira tiga kũgeithagithia nake nĩ egũgũkomba hũra werũ orio gĩtanakombwo moro wega wa Mwathani ukiuga amen thonga na mugutura wega muno ona tika gukuthira na moko mwire mutungatiri kwanja tondu mundu ti moru na rekio kene gukuhura ucoka ni nakio kuhurwo nginya na microphone tondu lineage yake ni ya anga na kuu ni kuo mundu uria okite gigakinya ha ni turi wa Dada mundu akwira karenda gukuone na mathina no ti mathina na mona hanini muye ne gukugurira cai ni wia na munyia hwa ina ke tu hada Safari Park kana Hilton sekinya tha inya je ukwira gosh Ngai gutura kuhingagwo tene Ngai ni inya kaisa kinya na ruwa atia Ngai gutu gutingihingurwo niki arenda no rio ndu ona ni amanya ni ndungata arera uguo ona kene amenya wakora kahiri karuta nigetha ngucokerie ri he pastor etagwo Mwangi na this is the problem tondu weakness citu ndungihota kwira mundu kabokire ugakua nacio Pastor Mwangi ndi muinjilisti ende twahunjire nake boboruru kundu kuingi uguo no mutungatiri ucio ndirauga Mwangi ni aingi muno ti mundu ngimenya Mwangi no mundu ucio arwaru mokaga
crusade ndahoyagira mundu arwaru na ria mena uremavu mayura haha bereri hari muinjilisti by the way boyo yo nyita mwikofenkera ngai atiriri ngai ndeto iria ngwaragia ni ciaku ndire hando ndaria ciakwa kana cia muru wakwa niyo na ndire mwana ndaria cia muru uguo na ni ndarikia kumera horo hoti waku wira wakwa no wathira aya niwe ukohonia tini ndi haria ngenywa cai akorota hote ndi haria ngenywa hoteli akorota hoteli ndathie kunywa cai we nawe urutage waku na korwo maundu mau mothe ndaria matiri na value ri ndo aya ni akuma hona kana mage wira wakwa ndarikia akoya igoti akinywa cai kuga gombu kiwanja andu ahonire andu matekuonaga manjirie kuona that's how powerful he was na ndahoyagira mundu acha Mwangi akorirwo bafu ni muiritu bafu ici cianja tondu hunjie tutigia bodi teingi tugia bodi bafu ya thini no riu ngai ni aratombaragia bafu igithiti ara udi uguo na ni ikonia ria ringago mundu akaingira na mai mware ile itengirire bafu agimugoro ndu aitiriria thabuni agithamba riu magikigwa bafu thabuni andu ni maguto thabuni ni siripari ni siripari makinyororoka makigwa bafu ni siripari thabuni na wakinya furo nayo ri when wet riu makinyororoka thabuni uitiririo tairo ri manyororokire makigwa magwa bafu makigwa riu magoirio oeri bafu riu ri magwa kangoe mundu muru ndauga ni kugwa we ni mushirika ndukarigane uri mushirika ni mushirika ogwarikia niguo marikagia we ureciria ke mushirika ni undu wa ugunyu wa thabuni na no waigua na ni akwihakite riu araingiria o world view manyororoka ri mundu uria wa ngai ni aiguire guilt muno agithie kora bishop wa Ketani tadu tugene ta pastor Zakayo Wangore Mwangi Zakayo ajire na nduranyona ndiragoire bafu na dinagwa nyiki he mundu angorire turanyororoka na ndigwa ndi guilt taita ngihota gutungata ringi nigwenda uhoere ya ubatithie instead ya gwika ogwa mwirire atiriri wethie kimuhe date riria ogoka tuonane twari horo ucio ndimucemanio nguthiaga can you imagine bishop wakioire marwa maratathia kiandikira makanitha mao mothe marwa na arata kumutangatha ni agwite na akaumbura na kanua gake ni aumite witikio-ini can you imagine mundu ucio wa ngai ni ruo ruria aiguire ati yuma thiri ikumuria kana thiini na kora mundu ungi amwire out of na ukorwo hana oguo ndi mundu na ni ngeririo build hari ngistahimiri ni ngiririo hau na ndikiri mundu na gwathi uguo bishop hoera njoke mutandao-ini ni kumunina muninire kandeo ya haicirio riri kiandika marwa erire ngai ndigutungata ringi hamwe na mwathani o mindi na mindi oya muoyo wakwa ngahuruke ndanyuire ndawa ndeyuragire no urire haicira kihumbira agikua no ugiro uguo hamwe na mwathani o mindi na mindi ni ngakena ndaigua uguo niguo gutari riu hau niho ngukienda gukwira misperception ati umuthi uyu no uhurirwo na mahiga nginya ni your seniors no ugiriirio na kireba kigirwo ni akurino macine kana meke uria ungi mekwenda then ucamanie na Iskarioti angi maiyuire social media andu maiyuirwo ni daimono ati they are ready to mob justice gwika itagata mob justice ready to kuhura anytime na muno magikuringithanagia na rore urutaga but we are fathers we are parents we are mothers twina ciana Reverend Sharago atungatiri macabaga mehia maciana ciao you are right riu angari wakwa ngiuka na ihu guku ri angore na ihu muciiri ngwika atia no cio ndu muiganu kanitha wa priest mauga ni kiratwira na mwari araciarire muciiri for one ihutiri yakwa tiria ngai tiria kanitha tiria muraika niwe wagia number 2 ngai ndari mundu gwitaga guka ngai ndari grandsons asa ati hetwa na twitaga ngai guka ngai ni baba mutheru pope etaga ngai baba TD Jakes ta ngai baba Bishop Muiru ta ngai baba Apostle Ng'ang'a ori othe no mena marito manene thi no Jokayo Joel Austin nginya kana karaka ciarirwo muthi ngai ni baba gutiri mundu toko guka so I should not carry mathina ma mutumia wakwa kana mwana wakwa kana mutumia wakwa regenyuke kana onora guko fana na maundu I should not be crucified because of that
ati tondu mwana kawa kwa arahiranire hukani aranyure bangi, I should not be crucified. Kila mtu atabeba mzigo wake. Noko marehenda marehire thi. Otherwise atungatiri aige ni arwaru in America every year gotuikaga makiri matungatiri 60 they commit suicide. Number 2 every year. Number 2 goko gwitu tuli atungatiri marakone depression. Yes. I'm happy no do anyugo murugamite nani when I'm going whatever I'm going through. Todo ndo igitu kihota kwira mundu. Todo ngokwira atia ona ngenge atungatiri ngima kihura gukinya nyumba. Yeah, gathonde ko wega pio ne murume kana mutumia. I have seen a priest mutungatiri mundu wanja. Murume ti murume na mushirika. Araikarira gacina tabu hara kanitha thutha fiu. Mutumia hara mbere ahunjĩtie kamũra nĩ maeni. Aria mari oramenya we. Nĩguo. Mutumia akaroka makauga na gĩthomo gĩa thira nĩ ngwenda athuri othe matigwo akamũrĩria hau thutha watuĩkĩra watha gĩa arũme we. Oya arũme matigwo gũkũ gĩkĩhĩ gĩaku. Yeah, you see what she goes through. But the church does not support her. What they do nĩ kuga gĩkorwo ndahotete gwake. Tuthiĩ. Tarau thaici utotano mahau nĩ getha njokerie mtungatĩri ciana. Angĩkorwo harĩ kanitha ũkoretwo ũkĩgerera ihinda iritũ na ũyũ witũ. Yeah, true. Ũyũ witũ ũyũ. Na ndari handũ-inĩ ha ndĩ mũcirika. Tondũ maũndũ marĩa tarau mũkũrinũ mwangiuma nako na ti mũkũrinũ kĩrĩa kĩagĩrĩra itũ. Na gĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ. Aya. Karangu Na gĩgĩtuĩka nĩ gũtirĩ mũndũ ũtendagĩrio. Tondũ nginya online nĩ ciendagio. Iremba. Na mũgũri werĩ rĩu nawe ũngĩthiĩ kuge nĩrenda kũgũra kĩremba gĩkĩ ndĩrona nĩ gĩpostĩtwo haha rĩ ndũngĩũrio wagũrĩra ũ. Tondũ mwendia rĩ ndarĩ na bata na watwara ku ena bata na mbeca. Biacara. Kamũgũri no kamũgũ kangĩingĩra Facebook kandĩkwo na kĩũndũ negative. Uiguaga nĩ ciake nginya mũtungatĩri mũkũrinũ no anjũririe tũkũhunjĩria kũ. Akorwo social media nĩ gũikara kuo. Wow. You see, ũguo mũtungatĩri ũcio thaa ici ona amwe ao anĩ ngwenda ũmarĩrie mũno nginya nĩ maiguĩte ta mangĩthama nginya social media ici tondũ ngoro ciao ũguo tiguo merĩgagĩrĩra. Aca. No rĩu tondũ nao wao ndithio ũrĩa ugire itwa cirika tũramajaji ũcio ũmwe tũkamũjaji na maita ngiri tarĩ andũ othe makoretwo mahana ũguo ũgakora andũ arĩa makuĩte mũrigo mũritũ nĩ acio magwĩtwo atungatĩri tondũ mĩthingi yao nĩ yenyenyetio na yenyenyeirio kwanja gũkũ gũgwĩtwo social media. Good. Point number 2. Ũmũthĩ ũgakoraga atĩ mũtungatĩri angiuga thĩna wake thikũ ici gũtikoragwo na shoulder free no Gũtirĩ. Sana kũrĩ atungatĩri na njugi ũguo hĩndĩ mũratwa wakwa tondũ nĩ ũhoro ũkĩrĩ public domain akĩhũrwo nĩ mũtumia mũno na mũtumia akĩmũcina gĩthiĩ ngĩmũgĩra harĩa Kayole nĩ ũhoro ona ngĩmũgĩra harĩa Kayole ngĩmũtwara thibitarĩ kũrĩa Nairobi hospital na agĩthiĩ agĩthondekwo athondekwo rĩ wiki ĩyo auma kĩndũ wiki ithatũ auma thibitarĩ rĩ yuga atĩrĩ tũkorwo wĩ hau na nĩ ũragerera maũndũ ta maya mũratwa wakwa aragerera. Bishop kĩrĩa gĩtũmire njũke ndengerete ndaigua program ĩno atungatĩri arĩa manyandĩkĩire makĩnjĩra atĩ Karangũ niĩ mũtumia wakwa nĩ athondekaga ahũraga piu Sunday arindaga nguo maĩ-inĩ o rĩrĩa ndathiĩ kwĩharĩria na nĩkĩ kĩratũma hau ũguo hakũhũrwo kandora. Rora andũ othe hau hakũhũrwo kandora iganania maitho ũngĩhota atĩ nĩ ahũragwo kahũrwo kandora andũ to manyite rora kila mũndũ Ũrĩa maitho mwana ũmwe. Ndĩraigua ngoro yakwa ĩcanĩra mũno na ũritũ mũnene andũ arĩa no mũndũ ũyũ ndarĩ handũ hangĩ agĩthiĩ kuga tondũ nĩ kwagire shoulder to lean on no nĩ gũtungatĩri aya rĩ nĩ mwĩhoko. Point number 2 haha nĩgetha ndĩkie ũgakoraga tarĩu kũrĩ ndini imwe harĩ ndini atĩ mũngĩhĩtania na mũtumia
mutungatiri no arugamio kanitha ati mutumia athi auge tutiraiguithania no arugamio kanitha nginya mukaiguithania koguo mutumia uyu niwe ukoragwo ene kigo giaku kia muico utungata-ini akorwo ni gutungata kigo giaku kia muico kina u kina mutumia atungatĩria tondu mekuonania aingĩ-rĩ ndagĩtarĩ-rĩ na mehahana nĩ maragũthikĩrĩria aya nĩ ũrabatara ũmarĩrie tondũ harĩ ngoro nyingĩ mũno cikuĩte na cikaigua ũtungata wĩ kĩndũ kĩũru mũno kũrĩa mamacokete kwa ngoma. Yes, direct kabisa ona ihinda rĩtarĩ inene gĩtiribu kĩu wacebaga mũthuri ũcio wacinĩtwo-rĩ o itũra rĩmwe one of the suburbs cia Nairobi he mũtungatĩri waumire kanitha akihujia muno very powerful message aingira nyumba akiyuraga and I think during COVID time many pastors and clergy they committed suicide. You are right. Na ngimakuire ni kuona kanitha no athira kanitha cia hingo na ni hore ono nyuo umaga na foundations mithingi haria kiambiriria ni yagiritie Kristiano kuruta wira ni yagiritie tungatiri kuruta wira if taru andore mana twirorera njari andore me America ri na areme ruraya ri no makwire how rich atungatiria na nja makoragwo they are businessmen ni biashara marutaga mundu ta Matthew Ashimorowo kanitha munene muno London and the man is the guy is a businessman. TD Jakes is a farmer na hotel industry. John Austin in transport industry. Mundu gwitwa Morris Ruro ni mundu wa mijengo. All these people mena record cia wikaga ati ongi. You are right. No anyita no ithu haha tabire tukionio kuruta wira ni uru tukionio everything mithingi ni itu ikidemonize ginya githomo ginya kugia kindu ginya guthera. By the way iratoire na tungatiri gitingihoria thigara asha ni kuhia kirindire kirithi angika thigara ore horagio guna ni anyu ugu ni ahea akihia gathigithia kagu gitigithia na they know wothe ri umete haha ng'ombe kamagori ni tuagiro mahuti nigetha ithaithwo ng'ombe ri ni inagiro ginya tumiruri igikamwo kuri ciho taingi nyonaga na haki na ngofu cia muthuri murata kwa ito ajama ihuragiro ginya wanu mani gita igaikuru ng'ombe igaikurukia iria igacoka gikamwe gathathayo na tumaĩ turaru na tuguta riu ri ta imagine gikama bila mafuta and much according to Luke chapter number 12 Biblia ugaga ati to them that much is given much is expected. True. No anyita ati ara maheto nyingire no gwo cietereirwo taru reke kwiro ndumwe no na hinda riu ndaikara na mamiginya ICU I was meeting members akanitha gate-ini na mura akathibitari kuona mamirone ni ngumwefia na bisafu ngokito kuona mukuru no nditire ndamenya ora gicoka atia ukarora mundu ucio ugicire tongira ndereba coke na thutha okay hitukite nake ituke issue ya road accident tondu mundu uyu ri I don't know how to put it on how we ginya goita maithori the face value mutungatiri cago ni anjui ndi mwanake enda huje injiri muno ndi muinjiristi na nho twamenyanire na thuti yakwa ya mbere ndagure na mutumia ucio kunjiraga kiharani kia neneha tagwa nyina irimu atumaga nguo githurai ari na nduka ya gutuma nguo cia tumia na tumagira mohiki muthenya mwa kindoro guo twi crusade kangema akiona mwanake uraina mundu wina ngai mukarimani mwega no uria hana na iguru very ungodly hatire ngai na njane hatire ngai niwe ajarire handu akinjira thimu nguo undu wari munene neti nindie ndaigirwo fiti ni fundi koguo ndathirukanagia na fundi wari wira muritu muno fundi kuja we hande werugama tondu fundi aikurukia kiratu haha ndira-ini ngaikarakania nake akanjira no simama wima thitio ri ndarandura gatari ya gukomba rira yarikire ndegereria ha fundi uguo ndiarutire na ndararire na thuti eo the very first day double breast ndiarutire ginya gukoma that is the background na nugiratarithia double breast ni thuti ya muhingicanio murakorire ciathire inyo moja kwa fondi guo mbere yo nicio twekiraga andu aria mena kindu na cia muhingi no iracoka irari thuti irathirite fashion no hindi yo nicio ciahingicanaga uguo na ngwendaga gukwira atiriri tukigakinya kwigurira nguo wikire ri ati no afford nguo ri it was
painful no ni urarugama ukera ndu horo wa Ngai munene but aria mwe nao haha majirie gugu study nyoguo hana magwikira value kaba mutumia tocio wakura ukangarugame nawe ni anini muno matigarite magikuria nikio mothe bishop welo nikio mothe pastor utanoneka we mukenu very few othikani thokoro we down mainukaga makiuga we na ngoma ni Ngai uramuhura ni okirirwo ni Ngai ni kwanikwo urorwaria mwana kana muciari kana ni gwitheria ni Ngai uramukurira anga ni undu augite angatia na twina generation eho na Ngai ro tuteithia social media tumihũthire positively to ni mutandao mwega ni platform njega ya gukura na gwikuria but the question is to discuss ginya mundu mukuo muno mundu tangihota gucokia uri akua na ugakorwo when your family is mourning you tarutuge for example kwaria turaria rango kwaria ni kwenda na tigo tuashira umuthi tarucege aume haha thie kimutino wa barabara ahuruke ndeto iria ci kwandikwo ni andu matarakia ciana mutumia wake nyina nao na demuoyo matinaria undu ingioka gwithirwa kana de defend you see now uria marakuoya na haria marakuiga ri tima asha uria twapia koguo na thuti you know pulpit has command bona sifiwe oguo tiguo life ihana very many pastors live a lie oguo tiguo mahana maikaraga maisha mene auma hau nyumba ne hinge no ndangikwira tondu wi muciri ko kuga ni mutiganirie ni Ngai ni iguru riramuhura ona ngiri for example getha jokerie ndagitari ri gutiri kindu gikorwo na ruo he mutungatiri ta kurera kindu takona and this is the pain deri beti wa masharia turaikare na beti hindi mu mathata matatu hana mirugi ngimahe ohoro ruo ruria runene muno ni ruru when the fathers are crying sons are bleeding tondu ndingihota guhunjiria wi Sunday school ta mwana ke tocio mahafundu wa mitambo ucio witagwo Njoro okay kamwana kanini agimarira priesthood tamwikira hiki ange ginya matikorwo bia cio hiki ukahothithia kanitha ange ukamahe ngari ciaku nenda nuta ngari ciaku irumanirire hiki wa mundu mathutha wa hiki meri eri ndari kanitha yathama na nimerana nake hiki kiu arahikirie tetiare ya kanitha ucio waigwa tugitengerania na mathomo nginya turi akorori nigetha nari uraimu na Kristiano kinyanire ne marathie imone cira githoma cia gedingiria kauga ndagithoma refoyo ai no nie kanitha mundu tani muthomo ndiguthoma no ni wega thuri kana gatumia karia kamurera ati hau niguo ukararaga niwe ni ndanenda guikia higa TV-ini ndarete Uhuru Park nyumba yakwa ihinge gitaru gacoka ngarugo KBC ngona acirika kamera-ini kungi makihotha ni kwereto alio na shilingi 20,000 wapangiraini hapa magona uyu ni nyina wa kiuna uyu ndejira akiura Ngai ukaigwa no guthukira ihiga wakune ko higa ona hindi ori uikarire dirisha wega wa marandiro dimana kuuge kuyu tene matiakiraga giriro riu afataka gutiga dirisha ndegeru gikira karatathi ga cotton ni getha kigathina ruhuho riu uri uka wikie wingire na gutigana ndie kiaria nigetha na igwe kiaria cire itigagwo guo I'm telling you ndathire nyumete gitaru maguru njoke githomo kia Morisaruro World Evangelism KICC that was back 1986 na ndaikuru kamaguru kuma gitaru that's about 25 kilometers njoka githomo ngeikarathi the udora wa makirie ri sege ni hindi na muhunjia wa Nigeria arugamire wetagwo Ayo Orisenjafo a very strong man of God ahuje akiuga andora mangihana 50 marugame haha girigana marugame haha 50 haha andwa 20 haha na nyakinye hau can you imagine ndarorire uguo ngena acirika akwa tatano na hindi yo nginya kanitha uria tuthomagira ni muhinge ndirathi na maguta ma anointing haka kufuri ngera kufuri ndagwatha uhinguke nigetha rucio gukathomerwo no aria muthomaga nao ni maratambura na ni njugaga open ri nginya rira ndiraria TV ni haha kama hutabui pastor wako don't recognize me todo the televangelist just because I'm a televangelist ate nginya wakwanyu pastor wanyu na ikuru haria muthomaga thuguno you cannot tithe ora tithe kwa JJ to ni muonaga TV ni that is immoral very iyo ni mbaya ni utapeli wewe ni ukora kai kwa mundu muthaka kwenyukwa ukihota ate ure no mamu wanyu na gukinya haha icarago ugekaga shopping ukaingira kwa neighbor utire weto kuhoera tukuigirire moko Ngai muhe visa no riwiro raya
You cannot remember your pastor. Umwitaga gatumia. Wacha ni gatumia kau. Ona oragia nyina acage. Nyina acage no gatoire. Uria wakuhoeire. Anyway, mutikende ni ngone iringi. Orera. World view. Uria thi yoyaga ndungata cia Ngai. Yes. Hai mutumia omwe. Ukora gukura US na ndona na yaturoreta kwa Agnes. Agnes he mutungatiri mahoyaga nake 10 years ago. No, 15 years ago. Koragwo kuria Rugai. Na muthenya umwe akiririkana mundu ule wamuhoeire agithia America. Akihurira thimu akijira kana ngundenda gukuhe wira muritu na wira uria ngukuhe ni uyu. Hari mundu wahoeire na ni ndamwagire. Oh my. No hari andu eri manjirite ati mutumia ucio muthuri wake ni erega gukua. No mutumia ucio ri akoragwo kuria Rugai. Akijira kana ngundenda gukuriha. Na ngutumire mbeca. Tondu ndiraigwire aikaraga kundu kanitha-ini. Uthiururuke omwethe nginya urio na kanitha ucio. I went there. Ndakoririe atiriri mutumia uyu uri akoretwo na maundu maritu muno aragerera. No muthuri wake ni mwe wa andu aria manaciara andu anene muno. Koguo musukumo uyu uma na mutumia uria ri ni Ngai ukumwikirite nigetha aririkane uyu riria onire ngiri 100 ariragira hau tondu cio ndatumitwo nacio na ndirakorwo wa 3 weeks ago ariragira hau na muthenya ucio ri uria nake he maundu make maraturite mahinganite hindi ria igongona riu tondu mutumia ucio ni ahoire muno na akirira muno tamaka gutina thira wiki uria tonete wira ungi koguo ndaguo nigetha ndirikanie mundu uyu wi haha atiriri muhunjia ucio wakuhoeire ri hindi ria kwakuritu muno hindi ria utari mundu na ni munene wa kambuni fulani na manager no riu ahunjia ucio igua makinunga na manungagia iratu na thithi no mundu ucio ndeciragia wega mundu ucio still ena kirathimo giaku no riu world view niyo itumite mutungatiri Sharagũ andu aingi ona morire kanitha iria mambiriirie njatoe hau world view uthomaga ku riu iguaga for example niye kana guthomaga ku Dandora nduthomaga Huruma riu ndakuhe example ya tamuria Dandora gutibatie gukona kanitha tondu mundu uria areciria atiriri Karanguri ndabatie guthoma Dandora ni tondu haria Ngai amukinyitie abatie guthoma Huruma. Dandora ni kugwa muno. Dandora ni wacoka newe nyarara ciugo njega muno twari ni mutungatiri Reverend Sharagũ na ni acokirie kĩrĩa gĩtũ kĩa mbere atungatiri ni mageragira mathĩna atwira world view niyo yonaga opposite lakini atungatiri no andu taria tutungataga ndere ti njega muno na nituguthie na mbere nayo thutha wa ndagika cia Dr. Sharagũ riu ri world view ni wethukitie maundu haha muno niguo tumathigithania muno Karangũ tumwitire Sharagũ wa world view Sharagũ wa world view aboda kubana kio njatoe hau ena kazini yaku ya atari arakoma etagwo Rehab aranjira wira my cousin ndioni muthikiriirie muno muno makĩria mwega muno riu ri world view ni tuthukiirie maundu basi muno niguo ndarikia kumenya riu for example Reverend Sharagũ ri nie ndi mutungatiri ndihuthire nie tondu nie ndikweturia na ndikwirakaria na tikwirathira ndirerathira tondu tugire kwaria ni kwendana niguo twerwo ni Dr. Bishop JJ nie tuge mutumia wakwa ni ahuruka umuthi na ndina andu aria ndungataga na ndina andu aria moi uria ni pastor wakwirwo ni mutumia wake mara expect shaka atia twambe turutie riri ni twari uhoro wa world view na twauga uguo niguo Karangũ
monaga atungatĩri ashirika reke twambe tumenyithie ashirika atiriri ũguo matuonaga tiguo nigetha mambe mamenye ithuĩ tũkoragwo tũhana atĩa number 1 nĩ ngwenda kũringithania atungatĩri na andũ metagwo politicians andũ a siasa nyambe nyonanie handũ mahanaine na njoke nyonanie handũ matahanaine mwana siasa kũngĩkĩka kaũndũ gothe rĩ itũra rĩake kana MCA ithuĩ tũmũthuraga nĩ tũ expectaga agoka maũndũ-inĩ maitũ mothe kana mathiko kana ũhiki kana ũthoni mũtungatĩri noguo hana ũmũthĩ ũyũ ashirika kwothe rĩ o mũndũ angĩkona kaũndũ na kaũndũ kana kega kana koru mũndũ wa mbere ũrĩa etagĩrĩra nĩ mũtungatĩri ndĩna pre-wedding nĩ arenda kuona mũtungatĩri agĩũka kũruta kanyamu nĩ akwĩrwo nĩ arenda kuona mũtungatĩri agĩũka kũruta kanyamu na ti kanyamu kanini no nginya ũrute kũringana na cheo no nginya ũrute rĩu ũgĩũka kũu kaingĩ ndokorwo ũgĩũka kũu kaingĩ ti atĩ mũndũ ũrokire mũthenya ũmwe ũke kaingĩ mũno no aigua mũndũ ũcio arwara nĩ ũra expect ũthiĩ ũmuone thibitarĩ na ũmũhoere na ũmũtigĩre kanyamu koguo metia ma mũtungatĩri nĩ aretio maita maingĩ na gũkĩra politician no tofauti yokaga rĩrĩ politician ũyũ tũre expect atuhe indo rĩ nĩ mwandĩke mũcara cianyiha mũno rĩ 700,000 o mweri mũtungatĩri ũyũ ũre expect arehe maũndũ maya mothe rĩ na nĩ ngwenda ũmũthĩ ũyũ ndorete arũmĩrĩri aitũ ndĩmũria atĩrĩrĩ nĩ atungatĩri aigana ũmũthĩ maheagwo mũcara nĩ makanitha mao mambe meyũrie kĩũria kĩu na wewe yũria atĩrĩrĩ tondũ mugaga nĩ mũrutaga mũhothi rĩ we Karango tondũ ũkire gũkũ kũrũgamĩrĩra ashirika nĩ ũĩ wega ũrĩa wageria mũno arutaga 20 tondũ wĩtagwo wa kwĩyendera nĩ mwaregire gũcenjia hau mwaregire gũcenjia hau na ithuĩ tũtigũcenjia maandĩko na tũtikũmoera rĩrĩ atĩ indo citũ mũgĩtwĩtie mũratwĩra atĩ nĩ mũhothi wa kwĩyendera rĩu nĩguo kĩndũ gĩa kwĩyendera gũtirĩ kĩndũ itangĩruta nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ marutaga 50 Karango na matirutaga 50 nĩ kwaga kũrĩ mũndũ ũkaga na nduthi akinyio gate-inĩ ya kanitha rĩ akaruta 500 akanengera mũndũ wa nduthi akamwĩra atĩrĩrĩ ruta 50 hau na ũkĩhe change hakorwo na be tone amenya arenda gũthiĩ kũhotha kanitha ũmũthĩ nĩ kwenda kũria ashirika arĩa othe maratũthikĩrio ũmũthĩ ndĩmoria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũrutaga ciringi 50 o Jumapili rĩ mwaka gũkoragwo na Jumapili 52 koguo harĩ mwaka rĩ mũndũ ũcio akoragwo arutĩte mũhothi wa ciringi 2,600 harĩ mwaka mũgima ati 2,000 na 600 very true harĩ mwaka mũgi mũndũ ũhothaga 5 mũndũ ũhothaga 50 akoragwo hutĩte 2,600 harĩ mwaka mũndũ ũcio ndĩmũria atĩrĩrĩ agire kuohwo nyũmba rĩ ũtanatua itua rĩ mũndũ ũcio ndĩmũria atĩrĩrĩ nyũmba yake ĩrĩa ikaraga rĩ arĩhaga mbeca cigana ketũtua arĩhaga 5,000 nĩguo 5,000 harĩ mĩeri 12 rĩ nĩ 60,000 kanitha ũratwaraga 2,600 mwaka harĩ rodi ũmũheaga 60,000 mwaka kĩũria ũngĩgĩa na thĩna rĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ Ngai kana kũrĩ landlord tondũ kũrĩa mũndũ igĩte ũtonga wake tondũ ndũngora kerĩ were baradi wa gĩkongo nĩkĩ aca nĩgetha Karango athiĩ akamahe ũhoro rĩu ndingĩkinyia Karango athiĩ akamahe ũhoro Karango ũhoro ũtigana guo Karango nĩ mwete rĩu reke rĩu tũcoke haha mũtungatĩri ũcio rĩ politician akĩrĩhwo 700,000 rĩ mũtungatĩri ũrĩa ũrĩhagwo mũcara harĩa atungatĩri 100 ũrĩa ũrĩhagwo mũcara kanitha kwao harĩa atungatĩri 100
matikinyite 10 mugunyia makire ona na mandikitwo ni system matikinyite iga riu ri ucio ni mutungatiri no ni arendwo ahothe uthonine uthio hunjio uthonine no hothe ona maguta ma kuinuka ndukuheo ngari ici tutwaraga barabara ri umuthi uyu ungitia harambe ati mutungatiri ekirwo harambe ya kugura ngari wetagirira andu moke ukamaga na aria moka ya guru ngari wekitu kabaro uguo maroraga nuri thiine makiuga ni ngari yao na kuigana nja agithamba iroragwo igikura nigetha kamwe yaumire yes naigwa riu mutungatiri ucio ri ni arabatarania maundu macio mothe no riu ri mathina ma mutungatiri ucio ri wonaga nigetha athie pre-wedding iyo oke uthoni ucio waku ri ona rimwe ni kwihinyiriria arehinyiriria gwake gukaga kurio tondu matitungatagwo na matiroragwo na hari undu umwe gwenda kugweta hari iria ritagwo the Dead Sea iria ikuo wira wario no kuingiria mai no kuingiria no ritiumaga cirutaga atungatiri aingi mahana iria riu ikuo Dead Sea na mahitukagira maundu maingi muno maritu muno wow o maria mukuga uhoro wao ati ona amwe ni mathokoragwo ni atumia ao no ndakiuga aria angi matuire marumagwo ni atumia ao no ndakiuga mathina maria mahitukagira nginya mararagire makihingagirwo nyumba no matingiuga tondu mahana iria riria ikuo riramukira mathina no ritire ha kurutira That's true. oh my twi hamwe tondu nduthie kwira ashirika tondu ashirika World Review yo yatungatiri besha kwao ni kuikuraga tondu ndaria kwaga ona igethi muthimo ndangikuhurira no akufurashire no Ngai ni mwega ni atuheaga mbia tukamahurira na afurashaga nigetha mutungatiri ahure na ti mbia atari nacio ona no korwo aihoirie mbia M-Pesa-ini na reverse call no oe mutungatiri nigethima gya ni ng'ombe ya gukamwo haria ndagitari aririe kumo kiambiriria yani mutungatiri nigethima giki gitahuaga githima gitahuaga no ni ngwenda kuga atiriri hari maandiko moigite atiri thiini wa ibuku ria koheretho gwiciria ni ithano muhari wa yugite atiriri gwiciria ni koheretho 19 yugite atiriri na no kethome na ihenya yugite atiriri ndiari ikurumanira hamwe na kuria wega ndiari ni tumaga andu makene ndia ni honi mundu ari okuhona ri ari kuhona ni iguaga wega yakenaga koguo ndia ni tumaga mundu eke atia andu makene nayo ndibei ni canjamuraga andu ndiruna gono kimahege athi uria muka macanjamukite wega ta wega no maandiko moigaga atiriri no ciothe ri ciumaga mbeca oh my koguo giki kiramakenia ni mbeca giku ciothe ciumaga he mundu kurutete indo wanyita wona andu mahonie ri he waretie hari wareti ihutirio mambia wona andu macanjamukite ri hari wareti hingurirwo andu macanjamuka mutungatiri ndari wareti ehokaga ya kumucanjamura kana ya kumuhonia tondu aria mahetwo wareti ni a karangu ni a shirika na ni mahingire ki wareti kaba hingurire andirodi wareti ahingurire sarunist wake wareti no ndangihingurira mutungatiri wareti oye riu ngakiuka kiuga atiriri ni kwenda kugwetera ashirika othe amakanitha mothe umothe mamenye atiriri atungatiri ni andu tao no kwa mundu twamuritwo tumatungatire tukayo neema ya Ngai na mawira maria ashirika marutaga ti ati tutingiruta no World Review ri yao ri nditikitie mutungatiri ni warute wira ona magiuko na biashara yaku ri ndangigura nduka yaku kabathie wengi aroria mutungatiri igeti biashara yake na agiru korwo agitutungata kiurine atiriri ni amutungata inyuĩ ni muramutungata so number 1 atungatiri
no ta andu aria angi namba 2 tuhitukagira mathino maria mahitukagira tondu tukoragwo na my wigwi feelings o tao mathina maria tuhitukagira no ta meciria maria tukoragwo namo no tamo na riu ri hindi iria ndungata teno Bishop Dr. JJ irwaritie nyina ri oria oiguaga ori ino ya shirika mangirwaria mundu wa mbere gwitwo ni mutungatiri Very true. na ma expect mutungatiri ucio ahoe na support no thigicagi na hakuhi urare no raigwa urare no raigwa mutungatiri angirwaria ni hinya muno mushirika guka kuhoya ni hinya muno mushirika guka akwire atiriri nyita kanyamu gaka niturega guthi na ndagitari kuona maito wao kuria thibitari na riu ri twakinya hau ri ni ndenda ona gukirorera atiriri gukihana atia undu wa mbere bishop we mwene ndagikinya hari nyina acoke akiri uguo ugereke ituhoe ahoere maito wao ndagikoguo tondu ihinda riu ri arenda riu ningi mundu kumunyitirira no igwa na ndo riu ringi ona atiri ona twarikia kuona maito ri tukiuma ri wenu aratithia hanini aratithia niki tondu mundu arakirugwo keyuria ati ndainuka mathaa maku ma thibitari ni makinya ndainuka ate na maito ndiramutiga gitanda-ini tondu mundu ona ni to moguo ngiona ni atithia hanini ngiamba gucoka menye atiriri niki giki niki areka no ni ona arungi handa ndacokete gitanda-ini arungi handa no arora maito tondu no mundu no mundu na ni arabatara riri kuririkanwo na kurugamwo nake no menye atiriri ogwo iguaga ruo no gwa raigua meciria macio wiciragia ati wacoka muci wageria gukoma gukarema nidirikanaga hindi maitu ari thibitari na atwaro thibitari ndagitari marauga ihe inyu kai nake ginya wikinya handu my brother uri thutha wakwa witagwo gitahita JJ akihana ta kurwara ndagitari hanini kumwira tukimurehiro mwacoka kumwira tuinuke nake niki tondu ni araigua ruo maitu araga kurorwo wega niki ucio ni mundu ithui atungatiri hau no turi na reke ndimwire thina uria twina guo munene muno ni atungatiri kwirorerwo atungatiri tuhana riri ndiu kana uri wona Nairobi ungihiukirwo ni andu ambirie kuhurwo gutire mundu ugwiciragia ona mo moyaga thimu ugo makambiria kuhura mbica hindi o tamurangitwo haria wikirio mahiga atungatiri umuthi haria turi Ndani ya roto teithia turi hau we ukiikirio mahiga ni rondo okiarugame aguthwo na mahiga riwe na ni twikaga uguo no we ambiria guikirio ihiga either nayo ihiga muikirie kana urugame uguo wirorere aikirio mahiga hau no watungatiri mari mwathani ya roto igwa ni ngwenda kwihoya kuri eroreri na handu-ini ha cirika ni ndahera tiga guteng'era we yati muthiru tiga guteng'era ndikihonoka handu-ini hao ngwenda kumehoya atiriri wakorwo ni uteithitio ni Ngai ukaheo mutungatiri very true wike maundu meri number 1 you honor him mutie umutie no muhe gitio kana athiaga na kiratu kiinamu umenye andu aingi njui na ni mwagweta kaundu ka bata muno haha andu aingi marathimirwo kigongona-ini kiria marathimirwo rita ria mbere tikuo matoire ni maumire kuria warathimirwo Ngai agikuhega kari gaku ka mbere kau gathiaga kihoraga tikuo toire tondu warorire ukiona gutire parking ugithie gwika atia ugithie kuria kuri parking ukirora ukiona guku tigwa kirathi giakwa ona korwo no kuwa hoirwo akorwo we kuria kirathimo giaku kia mbere woneire tiguo koragwo thie wethe mutungatiri ucio umwitie kirathimo tondu kirathimo giaku gikou na kirathimo gitineanagwo tu akorwo no waburokire namba akorwo waburokire namba yake ni tondu wa mathina make
waya gukorwo abrokire ni undu wa mathina make ni tondu wa gukomba muno waga kwimenyerera ugwikora ugikomba guku gia thina kani atia mutungatiri shara tibara ni kwaria turaria uria kwagiriire kuma hau ri ndauga umutie ogwa hana na Dr. JJ ni augire atiriri gutire hindi ungiciarwo ni nyukwa no watu akuinuka wadirikana wa nyukwa hana uinuka kwa neighbor ndungeinuka umuthi uyu acirika ingi mari kwa neighbor matire kwa the spiritual fathers ara magiru korwo menao hau ni handu ha mbere koguo mateo undu wa mbere wa keri support them kuri andu metagwo highlighters kana oroti kuorota ni kuga atiriri mutunganiri uyu witu gathuti gaka riu ni hindi ehumba sande inya irumaniriire mfululizo we uri wa kuorota kiratu kiria ni hindi ehumba maita mana ndari acenjia we no kuorota worotaga kai utangituika mugaruri mundu wa kurehe ugaruruku wona gathuti kau ni akirire muno ri ndumutware handu athimi athia ona ndukubata kumutwara handu ukana mutumi wa thuti oke kanitha umwire mutungatiri witu ithe tuwe uria ithe measurement cia wa miroro guthi ndukota kuruta thuti biurute thuti na ni uria njui ni atiriri thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni kuri andu marathimitwo ni Ngai muno ni tondu wa gutungata atungatiri aho na ni ngucokera hau marathimitwo ni tondu wa gutungata atungatiri ao ni kuri makanitha taru ni kuri kanitha wa Anglican majitikirio kugweta hari undu umwe makoragwo moi mutungatiri ndangihota kwitetera kugo ni makona mundu witagwo vicars warden wira wa vicars warden ni kurwa mutungatiri ni muhinyiririku agathia kamutetera kuri utongoria wa kanitha mutungatiri gakari gake ri o handu ahitukira borithi ciramurugamio ndu wa maguru akorwo mutungatiri wanyu ni ari ngari ri niri muri mwamwira mutungatiri maguru macio ma ngari yo yaku tutikwenda kumona ringi nyitage iki uthi ugura tu maguru mutungatiri ngari yo ni tukwenda riu mwaka uyu nithi tugwikira service neigana maheaga atungatiri wao kindu gitagwo mileage tere heagwo politicians neigana support mutungatiri wanyu angirwaria mwana kana mutumia kana nyina ri ono muthe ni gwenda gu challenge arumiriri all the Dr. JJ kurutia priesthood o haria ciothe iri kurutia priesthood ciothe nginya online ndemorie kiuria atiriri tondu mutungatiri uyu akoretwo ari no ritu muno wa maituri nie ndimuira ati ni njukite guku githima maita maingi muno kumurugamirira show yake tuli na Reverend Juguna tuli turamenya ati muthuri ucio ngiuka hari ona uria tumuya ati we ni githima kia ugiri hari kindu kinyongete undu ucio ume ndungiuma to ni muhinyiririku ni kwenda gu challenge arumiriri othe a priesthood mundu othe witagwo mushirika wa priesthood kuria guothe ari ndimuria atiriri kuma ria wamenyire Bishop JJ ni aracugurikira nyina wao ri ona ciringi muri waikia wikite atia joke jari jiriri atongoria a priesthood ndiora mekite ndioi no ndimuria atiriri mutungatiri wao kungikona kaundu gothe ni wabagira kuga atiriri tugwikira pastor wa wiri atia neigana meyumiriti makorani atiriri mutungatiri bishop witu ri tukumwikira atia nyume hau acio ni ashirika priesthood thie kuri arumiriri a online ana ruga mahaka haya no horo no kamwandikiro kamwira it is awesome muria wa dathima no atwaka na jugi atiriri ucoketie ngatho atia na hari kiugo twitaga thanksgiving ujitire mwarimu riu reke ndimuthomithia hanini good
Thanksgiving ni kiugo gitagwo, it is a compound word. Compound word ni kiugo githondeketwo na ciugo igire kana ithatu. Kiugo githondeketwo na ciugo ici igire. Thanks Giving na giving. Thanks tucokagia na kanua. Na giving tucokaga moko. Wanyita? Na gutire ni ndi muthomithia wa Biblia na theology na ni thomithagia tungatiri. No nyende mundu anyonie thiino wa kirikaniro giki kuma kiambiriria ginya Revelation. Anyonie handu mundu anathie gucokia ngatho moko matheri. Thank tu. Ati no thank at giving. Na ni ngwenda kumera atiri umuthi. Icio cia kanua itikiraga haha. Iguthaga mabati igagucokerera. Ndakwira Ngai babati ai. No kianyitithanio gigio the thanks giving. Igathi kibathurite nginya ona ciringi gikone ihiga. Gikabathura. Na kiabathuka oguo thanksgiving tuga thanksgiving is the key that opens the next door. Agikorwo no hari murango ngure ndo hinguke. No nginya ucokie ngatho. Njoke ndarithi na gikuyu ri gucokia ngatho ni kuga ata. Ngatho ni ki? Ngatho ni riri. Muhiti uri uthia kuhitari ahitaga nota. Uta ukoragwo kunjitwo guo na ahe karuri gakoragwo hau. Karuri kau niko getagwo ngatho. To niko kagathite. Nwanyita niko kagathite utore. Umuthi ucege gaku kangituika karuri kauri ugutigwo na muti uyu. Uguthie kuri karangu. Umwire he karuri gaku kau niko getagwo ngatho. He karuri gaku uke wohe ki Ucokie. wona wohare uthi uhite wahite ithe ndwanyita nyama ni uri cokia karuri kau tuhu ithe to nginya ucokie na nyama Ngatho eo. ndungate nwe gwitwo Bishop JJ ri yane kama maundu maingi muno na ni tumicokagiria ngatho cia kanua umuthi uyu ni tutige ngatho cia kanua ni acokerio ngatho cia kanua na kanyama Ngatho yakwa ni neo. Karango takwire atiriri kanyama kau ri tugucokia atia ndaguikiria riu Ati ni thank na giving. yes Ngai akurathime. amen Ndakena no ona thutha wa gukena ri gutire kindu wakirumiriria. yes koguo itina kira haha Ni wega. No ni wega yo ri gutire kindu wanyitithania nakio ndungatendo utungatite miaka igana Ruri ni mugi. miingi muno miaka miingi muno ngatho icio cokagirio haha gathimu-ini ri ni ikinye muico no muthi tondu muthuri uyu ena guo na thina ni witwo thina tondu kaingi ni gukira tukiraga ki ona uyu Dr. JJ no iria riria ikuo mathina make ndoigaga ndetwakugira muthi Na ni arwaritie na thaici ni arwaritie muciari. Yes. Na ndona muthuri murata witu gwitwo Muigai wa Njoroge ambiririe na njira njega muno. Na ndona ni egutumira 10,000. Muigai wa no twitikirie tumuria ruhi Muigai Chege. Muigai ni atuma ciringi 10,000 haha. yes Nauga maitu ahone. Yes. Na ndona ani forwardera nginya message iyo. No ni kwetega kuga atiriri. Mutungatiri carago no aturehe handu hega muno. Na we are very sorry tondu tuoka hindi iria korwo program ino twamikite ta hindi iria ingi maitu atari murwaru no ndiraconoka Niwe uraga muno. handu-ini ha cirika ni ndiraigua ruo muno tondu wa ciugo icio na indiroĩ uguo Ya ndro ihorwa. ndiroĩ koguo nĩkĩo gatumaga ngwĩre nĩ wega na ngathiĩ nĩ wega without giving uguo handu-ini ha cirika mũtigatũtuĩre marĩa ma tene tũtiroĩ no nĩ ndamaka mũno angĩkorwo atĩrĩrĩ tarĩu mũthĩ ũyũ ndungata ĩno ya Ngai nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera ihinda iritũ na tukaremwo na no kũiguaga akiuga rangoni korwo mwahota tiganai na ndeto icio no nĩ gũcokeria Ngai ngatho no iria arageria kuhinga no nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũtungatĩri caragu tondũ nĩ watũma mũndũ ũyũ omĩrĩrie thank you na tuone nĩ wega ona eroreri a Gĩthima TV tũmere atĩrĩrĩ our bishop nĩ arwarĩtie mũciari na rĩu nĩ hĩndĩ rĩu yakinya itũ na ithuĩ ta arata ake
ithuĩ tũrathimagwo nĩ ũtungata wake na ithuĩ tũmũnyitĩrĩre niĩ nĩ njũĩ gũkũ gũtingĩaga andũ mamwendete tondũ nĩ aingĩ mũno na ũmũthĩ for the first time very first time indeed gũkũ gwa Gĩthima TV tũkũmũhe namba ya Bishop twĩna purpose yes yes tũkũhe namba tu tũrakũhe namba twĩna purpose atĩ mũtumia ũcio ũtukũ wa ũmũthĩ Bishop harĩa egũthiĩ kũhurũka harĩa egũthiĩ gũkoma nĩ akuga nĩma nĩ ndĩ andũ manyendete toguo mũigai wa Njorogeka toguo he mũndũ ũngĩ ndona Wanjĩra haha nĩ atũma 5,000 ũguo mareka ona ũyũ gũtũma ciringi ciake 100 ona ũyũ gũtũma ciringi ciake 200 twĩna mamaratũma mena ngatho cia maũndũ marĩa mega wanamekĩra na problem nĩ no tũgacokera rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ ngatho cia ũmũthĩ cirathiĩ kwĩ maitũ koguo still tũtirĩ tũrakũrora tũtirĩ tũrakũrora na ndaigua ũhoro waritũha mũno mũgunyi witũ atĩ ũmũthĩ ũyũ mũgunyi tuĩka na waruka mini nĩrega kũrĩa kĩndũ gĩaku kana ũmwĩraga thank without giving tungatĩri Jakubu munjia wa kwenda ndora nĩ ndĩrona nĩ arerorera na nĩ athikĩrĩirie mũno tungatĩri aikũhe kaũndũ waigua itekaga njohera ndiroĩ no nĩ thank without giving no ũmũthĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo thank giving na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra Bishop Thank you. na ũmũthĩ ũngĩtwĩtĩkĩria nginya kũrĩa gwa Gĩthima TV reke namba yaku ĩkĩrwo wega biũ twĩna purpose ona ikare hau ya kũnyitĩrĩra mam na andũ aya nginya ndĩroria makĩũria Karangũ nĩ kĩĩ kũrĩ maitũ nĩ mũrwaru na nĩ maitũ wa Bishop Ndorokathi. maitũ Ndorokathi wa kũrĩa Kaimbaga na nĩ kũigua itũra rĩu nĩ tũrĩũĩ Ndorokathi nĩ tũmũĩ tondũ nake Bishop nĩ atũrĩte atwĩrĩte na nĩkĩo kuona ngoro yake nĩ ahutirio mũno nĩ ũhoro wa mam tondũ nĩ kũrĩ attachment nene mũno gatagatĩ gake na mamu wao very true na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kũnyitĩrĩra ndungata ĩno na ndacokeria Ngai ngatho tondũ ndĩrona andũ aingĩ mũno maranjĩra Karangũ nĩ ciakwa nĩ ndĩratũma ona namba atĩ marauga ũmarikani namba ĩno ya 0700 659 554 nginya waratũrĩra kũrĩa gwa Gĩthima TV angĩkorwo wanakenio nĩ ũrutani wa Bishop angĩkorwo na kũrathima kana nĩ 500 kana nĩ 1,000 kana nĩ 200 o kĩrĩa wĩna kĩo namba ya thimũ nĩ weyo ya 0700 659 554 Veronica Karanja tutiuma karĩko atĩ he mũndũ ũkũndũmĩra kĩndũ na nĩ andũmĩra 3,000 na ici nĩ ciaku tondũ gũtirĩ mũndũ tuma karĩko atĩ gĩthaa kĩu ndagweta namba ya Bishop nĩ akũndũmĩra kĩndũ 0700 659 554 niĩ ndamũthaitha ũũ cege ndagĩka ici tũtigarĩtie nĩgetha tũrĩkie program ya ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu tũciheane kũnyitĩrĩra Bishop nĩguo ona hatirĩ ũndũ ũngĩ Karangũ tũbatiĩ gwĩka Bishop thimũ ĩyo ĩ haha Yes. ĩ haha nĩ nengerwo thimũ ĩyo nĩ njega mũno tondũ nĩ tũgũtambũra andũ aigana ũna arĩa marathiĩ na mbere na gũgũ support nĩ ũhoro wa ma mirehe tu ndũkamake harĩ mũndũ wa Karangũ harĩ mũndũ wĩtagwo Kariũki wa Kaba arĩ kũrĩa US aranjĩra Bishop no nginya tũrũgame nake na rĩu tũtikuga rĩngĩ na kanua tũkuga na ciĩko rĩu o kĩrĩa mũndũ enakĩo na nginya kũrĩa gwa Gĩthima TV namba nĩ ĩkĩrwo 0700 659 554 ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kũnyitĩrĩra ndagĩtarĩ Mangĩkũhũra rĩ kuo kũrĩ marahũra mũtikambe kũmĩhũra thaa ici ndamũthaitha kũhũra rĩ nĩ thanks reke tũthiĩ giving kũhũra nĩ thank reke tũthiĩ kĩ giving 0700 659 554 ona inyuĩ mũrathiĩrorera kũrĩa gwa Karangũ wa Mũraya watũma nyandĩkĩra hau sent 0700 659 554 mũciari wa mũtungatĩri rĩ nĩ mũrwaru
na turikanire ithuĩ tũrũkũrĩ generation itariugaga atiriri ni hake taone generation ĩrĩ iguaga mũrigo wa mũtungatĩri nĩ mũrigo wao ikaukua angĩkorwo no ũhote gũkua mũrigo wa mũtungatĩri ũtukũ wa ũmũthĩ tũkuĩre mũrigo wa mũtungatĩri Bishop Dr. JJ 0700 659 554 Ngai aro mũrathima ndirona andũ nĩ maratũma angĩkorwo ni marandĩkĩra haha na makorwo matiragĩtũma 0700 659 554 Thengiũ mũno Nol Hassan uga nĩ ndatũma magana mũgwanja Florina Joseph Ngai akũrathime Hana Njenga nĩ ndatũma na marĩtwa nĩ James Maina Anto Ngai akũrathime Stephen Maina God bless you Thengiũ mũno Jane Kive rutai wĩra ũcio wothe mũraruta hau nĩ wĩra mwega mũno 0700 659 554 Mũtungatĩri Shega Wawiri nĩ tũrathiĩ wega nigetha tũtikanakinya handũ rĩngĩ karangwe mũndũ ndakuĩte mũtungatĩri mwenzangu itekũmũgweta nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte Reverend Sharago akĩnjĩra niĩ mũtungatĩri amba ũnjige haha hambe ngari-inĩ ĩno yaku igũrũ njuge mbu narĩ serious akĩnjĩra ndũkũrũgamia ngari mũthuri kana nĩ atĩa ngĩkĩrũgamia akiumama ngĩona mũndũ ũcio nĩ agire kango ngari-inĩ akĩgambaga akĩnjĩra rĩu nĩ ũguo nĩ tũthiĩ arĩkia kuga mbu ona ndakĩmiugire no nĩ okire agirĩkĩte mũno agĩũka agambĩte gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo kumwo nĩ ngoro one kumwo nĩ ngoro agĩũka aumĩtwo nĩ ngoro akĩnjĩra rĩu nĩ tũthiĩ rĩu nĩ tũgũgĩkinyia Bishop witũ kweri aca atĩ hambage ngari-inĩ akauga mbu kana agathi na gũkũbara ũtukũ kana agĩkinya handũ akiuga atĩ hamwe na mwathani omĩte na mĩndĩ agĩkometa mũtungatĩri ũrĩa ndina chairman wa kanitha wa priesthood anjĩra atĩrĩrĩ ĩra mũtungatĩri ũcio ati ithu ũtongoria wa priesthood tũtirĩ hingo tũkarekereria Bishop witũ thank you aria handũ-inĩ ha mũikarĩri gĩtĩ no aria handũ-inĩ ha tongoria ndanaria handũ-inĩ ha cirika ha karango ndanarĩ mũtumia ũngĩ wanjĩra atĩrĩ mũthuri ũcio nĩ aria wega mũno mũrehage ikaingĩ rĩu rĩ andũ acio akuga ciugo icio cia nĩ aria wega mũno mũrehage ikaingĩ nĩ aingĩ mũno acio thanks thanks na in a quick rejoinder nĩwĩtagwo quickly joinder 0700 Bishop 0700 659 554 quick rejoinder na quick rejoinder he ciugo ingĩenda cege korwo no tũhote gũthoma thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ ndio harĩa ona korwo nĩ mwanjarĩrĩria thank you na Dr. Sarago nĩ atuĩka Vicar's Warden yes nĩ aria handũ-inĩ ha mũtungatĩri for one atungatĩri ngĩ makĩhota kũ express mathĩna mao it is true we have been having a very sick mother no nĩ tũrona guoko kwa Ngai eja ya thibitarĩ but with a nurse 24 hours and nĩ wega nĩ kũrũgama na ithuĩ ngoro ya mũndũ no mũndũ reke macio ndĩmũtigĩre no ũtanakĩra hau rĩ ndĩkuga eja ya thibitarĩ arĩkia kahinda kau ikarire thibitarĩ no na ikarire o kahinda keho rĩ ena thikũ ithatũ thibitarĩ nĩ ikarangĩte kuma mena ithatũ ngwenda kũria atĩrĩrĩ na ndikĩrĩ na ũru atua kũ discharge rĩ werirwo oya maitũ inũke aca ithuĩ nĩ tũkũĩ we nĩwe Bishop tũkũĩ we nĩwe Bishop wa priesthood nĩ mbara nene nĩ mbara nene koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ harĩ ihoro rĩngĩkorwo nĩ rĩenje ihoro rĩrabatara kũihũrĩrio very true ndĩtikuo tondũ tũkinya handũ tũgeka atĩrĩrĩ mũndũ witũ angĩrwo nĩ aume thibitarĩ rĩ
gutu rutageka no taitu no logbook utwareke riu ni ihoro rirabatara gwika atia bata na ume no mutono aje ta Vikas Wade ni itekera tu jarie tu horo wa Vikas Wade muthuri uyu uria ndimuwitagwo Bishop JJ ndari undu atangi gwikira niguo we mwene ndari undu atangi gwikira no we mwene ri ni akinyaga handu akahana ta kugeria gukua makonia make moritu atakwenda gukuithia mundu ungi nikio rauga kiuga maitu ndorokathi na muthe thibitari ni ma no ndarenda gutarithia atiriri hatirari hahuthu akiuma thibitari wena mahoro na magesha no igwa ena nas matha 24 yes koguo titaumite thibitari no venue iracenjirio aroka muci hau niho ngwenda gutilithia wega. That is very okay. Thank you. Very okay. Rĩu thiĩ mandĩko-inĩ na njokie ngatho cia munya kuri inyuĩ na aratari angĩ othe maratunyitĩrĩire nginya itĩna rĩu nginya hau tũkinyĩte hena hunjia maigana ona ndona manyandĩkire message na ndiũrĩa tũgwĩka tondũ Karangu na Dr. Sharagu no nginya mũrĩcoka rĩngĩ angĩkorwo show ĩno nĩ ya Chege Pastor Chege wi nĩ egũtwenda hĩndĩ ĩngĩ tũgũcoka ona ndĩrona Beti wa macaria kĩrirĩria mũno gukorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩrahĩa you know she's a hero na nĩ ndona Agimose ona kĩanjĩra atĩ we muma nake Pastor Chege atĩ aya angĩ erĩ ndĩmageithie we nyambe ndigane na nĩtwageithĩka mũno kũringana na reference iria ndĩrona haha rĩ atĩ nĩ tũmbuthũrire kĩũndũ kĩnene mũno gĩtarĩ kĩa discuss na gĩtarĩ kĩarĩrĩrio tondũ ndigũkũhitha atungatĩri kana andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ gĩtĩo kĩao kĩonekaga o ũndũ-inĩ ũmwe tu mathiko naguo hatirĩ handũ tutambũragwo ta mathiko ũgĩũka kũhoywo mũthenya wa mathiko na mũthenya wa mathiko ona ũngĩra nginya aremi na ndũrĩka cia taũni eherai haha mũthirungu wa mũtĩ gũtirĩ ũkararagia eherai ona kwanja niĩ kwanja ingĩona handũ na mwĩtĩ ũyũ njugaga mwĩrĩ ũyũ no weherio haha ũigwo harĩ nĩgetha hau marĩ mone hau marĩ nĩho ũyũ ũkuĩte ararĩ na hau arĩ nĩho maroka ũyũ ũkomete rĩ wewe muoyo hau ũrĩ nĩho ararĩ na hau akomete nĩho arathiĩ kũu nĩ tũtambũragwo mũno nginya gũkira ona mathiko-inĩ ũtamenya gũtikwerwo atĩ kirai aca no makeca na crusade nako nĩ ũkũnegenerwo nĩ andũ na makũmbu no mathiko nginya ũkiuga na gũgekinya atĩ ũgikia tĩri no thauti ya tĩri tu iguĩkaga sometimes I ask myself wĩra ũyũ rĩ tondũ ndautuĩria mũno na ndatuĩria arimũ a theologian star my teacher here nĩ ũgũkora nĩ ũhoro wa tene mũno ona kũngĩkinya andũ nĩ mathiaga makahĩngwo nĩ Ngai nginya angĩ makauga gũtirĩ Ngai na makehera kwake rĩ that is normal tondũ mwathani nĩ augire gũkena nĩ ũrĩa ũtakahĩngwo nĩ niĩ no kũhĩngwo nĩ Ngai nĩ raithi mũno ona iremba ici mũno ahũrithagia thĩ ona karacia narutwo no ngaigua harĩa mũkinyani na Ngai na ti ithua mbere niĩ njiguaga mũndũ nĩ atiganire na Ngai na mũtungatĩri harĩ wĩgĩte kwandĩka mũtikananjĩte pastor na ndikorio kĩũria nĩ mũndũ na agĩtigana na ũhoro ũcio no question number no ngwendaga gũthomera Jeremia rĩrĩ 20 Jeremia mũhari wa kenda tondũ hau nĩho aingĩ twanekora ona ũkarigwo by the way let me say niĩ hakwa mwene niĩ ndingĩenda mwana wakwa tuĩke mũtungatĩri I cannot stand it I cannot no wake magirie aca ndingĩenda gũtũkinyania hau Jeremia ndingĩenda ruo rũrĩa ngereire Jeremia na thĩna kũrarĩra gũcamba mwana ũngĩ wakwa na ndĩna ũhoti wa kũmũthomithia aca nona this your son the first born ndamũririe mũnini Alvin wana nĩho kenda gũtuĩka kĩ akĩnjĩra pasi ndimũria ati nini twakĩrĩ taũni nĩkũ ndahunjaga atiwe pastor nĩ oya mwana ndamũnyitaga ũguo ngamũroria mũbira-inĩ World Cup mũbira ũkĩhũrwo ndamũnyita kĩongo ũguo mũbira ũkĩhũrwo agarũranagia naguo nginya ũkĩmũingĩra mũtwe today he is a footballer athakagĩra rigi ndogo but I changed him tondũ ndarorire ngĩona I rely with the people. I expect the giving. Nginya tigiti ndeterera ndĩhwo ũgathiĩ rũraya mũhunjia mwenzako akagwĩka matharau
ni ndananengero kiondo ni muhunje kajira rugama hambere andu na kiondo akera andu gerai hau mukimuhega nginya ngi mundu ucio ni anguire wana muno the foundation the video ira tokwara can you imagine ndena kiondo mbere andu like kama bega you know mithingi mwene miuru muno na mithingi ya Ukristiano ntukufatana tumia dress muno let's bring back dignity and respect to this na tuonani no tuthome no tukona kirathi ona kono kundaga kundathi madahunje gukunda gitarire tutionanira wathi cia kunje kama darau ona utigwo na thuria kumwiki ona mureka no kundugamia ati wajona na ndari na gitio na gujitani na ritwa ria clergy ati pastor ona hindo ndakiri mutungatiri what's wrong with giving me gujitani na ritwa riakwa we have my lordship the mayor we have Your Eminence the Archbishop, Your Grace the Bishop, we have these names. Your Excellency the President, Your Excellency the Governor. Tuina marito binya OCS. Mutakiri mundu tako OCS. Uti mundu tako CPD. Ndio ngikora wakaragu gaini gutuma ugie na rito rige before karagu. Guguita OCS karagu kana OCPD karagu kana father. Bina we hatu. Ule wengine niseme tu kama President Ruto wengine bado hawajakubali. Agimatire metekirane tu eti. Nedi nayo. Ibinayo. Agitwa maana wengine to guko agitwa ni madehire ndege yago githi bururi uria mari. Matiretekira. Basi mnakuomba tu ndugu yangu kubali mimi. Zoea mapema. Zoea hiyo sauti. Niguo kuri. Niguo nyende kana ndondende. Tonguthomaga nawe kana na your sister kana na mamu wanyu. Uzoea hii. That is uyu ni Daktari Sharago. He is a pastor. Wakanitha wa Githori. Uyu ni pastor Shege. Uyu ni pastor Mugunyi. Kanomo yate ari. Just accept that is how it is. Matharau maya ari. Ni matumaga mundu anyarare wira uyu. Nginya ukaigua tota kawenda ringi. Na nikuo kwenda uthomera Jeremia 20 tondu rimwe ni wira ni ndaigua tikaragwa kiuga ni agatuika mundu witu aikare ushirika ini ndirarorire mirugi ni endete gutungatana no mwa junior pastors ndira murogo ndona passion ile nayo ya gutungatana ndiraigua tha nyingi ndego woyi ya wakwa woyi meroge ditoni wenda kumenyoria buru na nwambiriria riu njojurie ana ndirarathiire buru ndiramwira aume thukuru ni athomeire primary thukuru muno ngai ni kumutwara let me tell you gutiri kindu kirito ta mundu wothe wiciragia ate gutungatana microphone na platform behind the microphone niho uraraga thibitari oikairie mushirika wina mwana murwaru na ti mwana waku teguo nie ndanakeithia Kenyatta muthuri ni murefi mwana ni ahinganire mundu uria ngita no pastor witu ngoya ngari na nikigwa tukihitithia tumia itu makiurio angigetwo tukwaume ni ukareka ni ukareka athie tondu muthuri akirabu na ndaroima kuraga mutumia aciarire na ora wamuhete ihu akihoria thimu riu niwe na irae ukagiria mwana mukiuma thibitari na mucirika ukugirite mugatungana na andu a social media okuete baba okuete atia wewe reke kuyo horo boto ni uru andora mareciria ati mareciria te gutungata nurahitia ndungata nitokoya ngendora mega tagati reke ngwire andora meciria te gutungata ni microphone na thutire ni marigitwo muno uhoro uyu rukoragwo hana ni gukua mirigo nginya ukaigua ta kuguruka atungatiri ingi na ironda cianda aingĩ maranyua ndawa cia pressure ti morio kana mware wa mukinyiria hau ni gukua mioyo ya andu na reke ndimwire kuringana na mumbire wa mundu no renga yombete mundu worship ni life ona mundu tukuga mwathani agocwo ekindo worshipaga either ni thaitha thaia ngai thai kana kiundu kingioe kana ni asara maraikumu kana ni tumukumia Yesu Kristo kana ni ngai akumio kana ni Jesu ni muriithi o mundu ni ari deity there is no life without a deity na mundu kana kwire ndiri dini gutire mundu tari dini yake na nikio njiraga andu aria marutaga mburi rutirai ngai yanyu aria mahothaga makwa Kristo ri karaita gwa aria mari gwa ithira mwe kai uri andu cio mekaga no ndugakorwo nduri hana you must have a deity tutingiganira ire baini ithuothe tutingiganira gwa Catholic ithuothe tutingiganira priesthood ithuothe na nikio njuragia andu chukia nini umuthi uyu ri Kenya ina andu milioni 50 na kindu Dr. Sharago, can you estimate ni andu igana mathia kanitha Sunday? We don't have even 3 million. Nitauma kanitha omothe witu ndimeririe atiriri Nairobi akorwo kuri 4.5 million
Arura mathia kanitha Sunday ni 1.5 ona kana mage gukinya milioni 3 ona kana mage gukinya Kana mage tondu gukinya. ngitara gwa kure ndare gwa gatho kiona hore family basilica Yes. ndikinyagia andu ngiri Oh, yes. uguo ona tutikinyagia andu milioni me kanitha no ni ugukora nie na cege tukirira cirika kana tukimenanira tumundu tunini just a fraction tari west ka west kikura headquarter itu riri kwina voters kindu ngiri makana watatu make Yes. in the Roysambu constituency ugwakwa matikinya ngiri 3 alafu aya ngimeko why should I be bothered ni mundu ungi we urajuria ki ni kyo ba ona president yere gita kwera Kiremedi Kiremedi ajakubali ati mimi ni deputy president jitulisaba na nena ukagira ati tutirete kanira na ne horo ni muritaritu no aba uhutiria hau ndiko ndigate mbugo yakwa tuma Jeremiah 20 verse number 9 Akena behane na beno cege. Ni cege ndaguthaitha. Utanathoma Jeremia 20. Tondu haria andu ingi muno maranjira kana ngucokera namba. Namba ya thimu ya Bishop JJ ni 0700 659 554. Na ni kumucokeria ngatho itari na githimi. Thimu ino guo muratuma. Uyu ni wendo munene muno muronania. Ati umuthi Bishop kanua gaku onawe nigekuona ati ni hari andu nikariaria ciugo cia kirathimo akiuga ati hari andu monaga wega uria njikaga ngai aro murathima njokera namba iyo ya 0700 659 554 na waikaikara ukamicokera tukareke amaria muno asante Zubu nagere kuga asante nigetha tutige na ndeto maroria niki asante no ithuĩ turanyitirira asante ni guturenga no asante ithuĩ turanyitirira Bishop tondu mamu wao nimo niakoretwo murwaru I'm very sorry kuga ciugo ici twi haha no ni wega tunyitirire ndungata yes na mungikona tukiuga undu ni wuthi wa gu support undu ucio ni turorete na tukona mundu ucio ni arabatara gu support uguo na gitio kinene we wendete Bishop Dr. JJ namba yake i hau ya 0700 659 554 haya thank you Karago thank you asante na ingeigua ate Jeremiah mirongo iri verse number 9 verse number 9 na ingiuga ati ndikamugweta na igiuga ikira umf na ingiuga ati ndikamugweta hau no mawije ingi makorogo igiuga ndikamugweta ona kana njoke kwaria ngigwetaga ritwa riake ri kana njoke kwaria ngigwetaga ngai uyu ri ngoro-inĩ yakwa thĩiniĩ gũgũikara ta kwĩ mwaki ũkũmĩcina kiuria gikoragwo gigiki andu aingi moragia gikorwo wira ucio ni muritu na muragerera maundu tige no ndungitigika tondu ngoro-inĩ thĩinĩ wauga no wati toria mutungatiri wothe akoragwo akiricaini every Sunday gutiri muhunjia ukoragwo hwaini Sunday muhunjia othe makwa matigite wira ndicoka guku Sunday ndikwenda ni ndatiga nginya TD Jakes has given that testimony gutiri utari waigwa go quit hari utindikirwo ni andu tariu thaici uraigwa ukoragwo uri gukuga ati ni ukuithetie no hindi ukuithetie kwi muciriko renda gukuona kana renda time na maundu maria ndiragerera ndenda tuona ne ngwire maria ndiragerera you ask yourself kayumata tuoge ithuĩ nĩtũgeragira because you want to see me ũnjĩre maria ũragerera do you care kana niĩ nĩ hũragwo gwakwa nĩ mũtumia ũngĩũka kũnjĩra wĩ mũhũre kana we mutumia uka kujira ni rahurirwo ira do you care kana gwakwa ndirahuranite gutiri ukika uguo niwe niki tondu the higher you go the cooler it becomes agoro ko mundu waririe hindi imwe Churchill show ni president Chiro rathamire ureherire gitini oritio ni kiamisaga akiuga ni live yake riri ari kawaida ndiatujirwo iyo ni watunyo riu ni ndirarorire Dr. William Ruto ndiramucaira muno yes he is celebrating to be the president of Kenya no life yake ni atunyo tondu nginya mundu mari ndugu guthi kumwira pore hari ari ndagikinyirika na ndekwiti tondu muitiririe maguta thana miaka iri toi hau na kane oruhiu koguo ni asafe na runirines hatangigia mundu burudi na buramenya oni president iro ni mundu guthi nginya gwake guthi ndimukorere mure muthe
Niturona ucenjetie turona way down otherwise andu ta ithuĩ na aini na andu amaritwa manene makuaga ni depression o makionagwo ni mara smile macho inalia macho inacheka moyo inalia ngoro-inĩ mũndũ wothe koragwo akiuga ndikagweta rĩtwa rĩake tamenya hĩndĩ ĩyo ũrauga ndũkahunjia rĩngĩ gũkũ nginya mahĩndĩ wakanaga mwaki wacũthĩrĩrĩkanĩrĩire Ngai aranĩire na eranĩire na ugĩte rĩ ũkaria ta Jeremia tacoka mũhari wa mũgwanja igue maũndũ marĩa me hau atĩrĩrĩ we Jehova nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na wara na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka ũgĩkĩngĩria hinya ũkĩhota ndindaga ngĩtheke na mama ya gĩthũngũ you deceive Ruina ona ya gĩthweri ukaga ũrinindanganya nĩ kũhenia wahenirie ũkĩngucia tu atĩ ngũtungatagĩre ndindaga kaimbaga Ngai kũrĩa guothe njũrũrĩte thĩ no nginya ngiriki nginya kũ nĩ ngĩaria ũhoro wake ndatuĩria ngona mũthuri ũyũ nĩ ahenirie tondu no kuguciriria kiaga megutha na andu morega kota gigitigana rose koti mwega no akwirio ujagia ndutige you cannot megutha utakiri tondu maruini ciaku goko mahindi gukirira mwaki ukaumagare okari taru hindi nginya raigwe ndukwenda kuona Bible kiriro gia no gurio muno ri mundu menage na kuhitha andu yondoke watu wona andu kehero kahoria thimu and those are signs cia gukorwo kiura no turo now ungithama hau ni kohenia tarora ya githungu ndagitari ngoja haya andå harauga karangu ndindaga ngĩthekererwo nduĩkĩte kĩmene ndũiga ikũrũke kaira ndagĩtarĩ rĩa gĩthũngũ Jeremiah 27 na andũ othe makangenere amu rĩrĩa ngwaria nĩ kũgũthũka ngũthũkaga ngoiga ũũ ũhoro ũrĩa wĩkuo no wa ũhinya na ndahano amurigaka kũndanga akĩgucia gwakwa oikio ngiaga wakuga you deceived me urinindanganya na ngĩheneka tondũ we warona nĩho nĩ wahona haroiga atĩrĩrĩ oh Lord you have persuaded and deceived me you know nĩ kũhenia and I was persuaded and deceived tondu te imagine rĩrĩa ũhunjĩirie acirika ũgeciria nginya-inĩ harũka wahenirie na ngĩheneka atĩ ũngĩthaitha na ũkĩhenia na niĩ ngĩthaithĩka na ngĩheneka ngĩoya Bible warũgama harĩ ũkahũra injiri ũgeciria nĩ maigua na angĩ magũkũrire maitho mũndũ ũreciria thenge ciake ũngĩareciria ngĩkũ-frustrate ũngĩarenda ume kanitha nĩgetha mũnũti tondũ nĩwe ararĩ betiri ona nderuta cia mũgunyi akaririkana thenge arameririe maũthi tĩri toguo ndagĩtarĩ auga kũrĩ andũ mokaga nginya kanitha-inĩ gwaku magakuoya ũguo nĩgetha wĩcirie ta wakinya if you don't worship and I'm sorry to say this atungatĩri ingĩ metaga cirika mamu baba for survive ngari ikirwo maguta arogirwo karoni we nako na waga uguo makubacanagia thi na magagwethera mahitia ugakire gugukoria Ngai itho akihunjio kia ithaa itho akihunjio kia mathaa meri still andu no mararia ndeto ciakwa andu no maranuma andu no marahura andu no maranjaririra andu aya ni manyima uteithio ni manyima kioneki giakwa yani very many pastors has started na kwamba kuhe pole na kuhe memory arĩa matutigĩte nĩ atĩ aingĩ aitũ makuaga matachivĩte anything kwĩna andũ mena indo na mena ũhoti no ngoro ciao ina mbara nawe ũkorwo na mũndũ agathama kanitha ekũu no ndarĩ nawe aca ekũu na nĩ gũkũhũra kũhũra ũgakira ũguo kauga awa nĩ wahenirie na rĩko nĩgetha niĩ ndĩkie mwena wakwa biũ na Akorintho wa kerĩ 11 karangu yokera namba njokere namba 11 ora no nginya mũrĩ twĩta hĩndĩ ũyũ nĩ ũgwĩtanwo tondũ hĩndĩ tũtarĩ na namba tũraheana no tũkamĩheana tondũ tũkaheana mũthenya ũcio rĩ tũkaheana yakwa tũkaheana rĩu nĩ ũndũ wa he mũndũ wĩtagwo Makũmbĩ Pilot Pastor Gĩtahi mũraya witũ Nene Gĩcohi anake acio othe na ngĩingĩ itanagweta haha nĩ niĩ nderete no nĩ njigua nĩ mauma kamweretho Agnes Kĩmanirĩ gakuona aciari ao Agnes Kĩmanirĩ niĩ ndĩbange Agnes Kimani karango Agnes Kĩmanirĩ nĩ mũrata wakwa mũno US nĩ andũmĩra 10,000 wonderful ngũnengere ndĩkĩnjuga handũ haku uga wonderful Mary Nyambura rĩ nake andũmĩra 200 ajĩra ngũnengere good Moses Jenga andũmĩra 1500 ajĩra icio ti ciaku nengera ndungata na Veronica Karanja nake ajĩra mũcirika
Nekera bishop. Wewe niwe mushirika nehega hau Ciringi ngiri 3. Ngai witũ aromarathima mũno. Na nĩ ndĩrona andũ no marathi na mbere na gũsupport our bishop. Na ndĩmũcokerere namba ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ndungata ĩno ya Ngai. Rĩrĩa ĩrwarĩtie mũciari. Nĩ mũciari witũ ithuothe ũrwarĩte. Ũguo hĩndĩ tũramũsupport. Tũrasupport mũciari witũ. Okiria ungikorwo wina kio nginya we murori wa Githima TV. Okiria ungikorwo wina kio. Namba ya bishop hau ya 0700 659 554. 0700 659 554. Thank you, Siga. Thank you so much. Akorindo wa keri daddy. 11 verse 7. Na rĩu ngũciria ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo agĩciria tũgũkora president ũyũ wĩkuo tondũ wa reference yake na kanitha etĩkĩre atungatĩri makorwo-inĩ payroll-inĩ na arĩ onakorwo nĩ vai sustain ya vai ona ithano tu etagwo retainer onakorwo nĩ vai kana thiri acha gwa thiri rĩ akĩra hujja ngĩonginekera thiri magathe Ngai icio nĩ thamuni atiriri karago no yawe mushirika reke ngwire kaira pastor ne hau uthia macaka ya maya matungana guku ni andu mena mbia gukuitwo makorania na no ugathikana one kauga mugae ni tukora na mutungatiri wa uria rakitungataga mutigairi makaingira kamiti karatathi gakoyo ne karani wa kamiti akandiko ithanduku ngiri 8 ngari gate ugo ithanduku na ngari cio 120 aya nguo ya mutigairi ngiri 7 thuti ngiri 7 kana 10 kirato indo iria mutigaire wiki budget yake wiki nginya kuo mocere kinya mucie akaringwa mau mana kwaga kinyirirwo haria atiriri mutungatiri uyu tukamu appreciate bare kagia karariho ai ogithikana tu jemo itaothikana kawago ire ri ona we muninu mwaka kuma wagwa ai araheo ciake acha ni aneo ngiri igire tu hau taimaji katare mutu ni hari mutungatiri wa na ngugera mitambo-ini ha ndagitari ni ndingithika mundu smart kungira acha hau ni ndaregire hata kuna wakati juzi walikuja kuniita mwone mutigaire kira bia cigana akijira ngiri 8 ithanduku riake mandarira ka budget gothe kagiuka 50 ona kawa horo cyo umanite na gitahi garana mwira niguo basi hau 50 ino mukunyongerera iko kaigana na mundu mukuroki makimena makiuka hujia ni aria mushara no that's nonsense wewe ukwendaga ngue giciko gya tiri tukari na ciana kana mahoro maigagirwo iguru ngue rimwe ngari hera ntina rio afana ando itu ache we thoma acha we tuma tutigane na wiro uyu tuthome au makoritho tuka kando kariko vikania namba ya namba mutungateri ashirika mutikare ndungata irakare we mushirika yana namba mathiko-inĩ ma mũndũ smart tajira we akoriritho na tacokera na boka yo ndiri githika mũndũ ehumbĩte ũũ horo ũcio tiga smart gũkĩra ũrĩa horo ũcio tiga kĩrĩa ũratikana nginya mũkore kaba kũgarũrania ũyũ ũngĩathikwo ũyũ wĩna mitha akĩhurũkia we Oye, gatagatĩ ka andũ aya rĩ no matie gũkorwo we cokera namba we ngatuiga ũyũ 0700 659 554 0700 659 554 kana hihi chokera rathoma akorinitho wa keri 11 mugwanja okay kana hihi rugamire one tabiriria hau kana hihi ni kuhitia ndakihitirie nginyihia nigetha inyuĩ mũtũgĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa ndamuhunjagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai itekũheo kĩndũ ati kana hihi nĩ kuhitia ndahĩtirie Dr. Sarako ndoro wakinya kayũrio kana hihi nĩ kuhitia ndahĩtirie ona nĩkĩkĩrĩa kuhitia ndahĩtirie ngorie kana thĩna nĩ niĩ hihi rĩ nĩ kuhitia ndahĩtirie nĩ wega wĩkĩre umvuge hihi rĩ
Nene kamando wake uge nikuhitia ndahitirie nikuhitia ndahitirie ngenyihia nigetha inyuĩ mũtũgĩre nigetha ndĩhinge nigetha ngomage ũtukũ ngĩthoma Bible ngĩetha ũguũrio nĩ ũndũ wa ngoro ciao hihi-rĩ nĩ kũhĩtia ndahĩtirie kũmũbatithia kũmũhe gĩathĩ kũmũnyitithania mohiki gũthiĩ thabarĩ cia nĩ ũndũ wanyu ũtukũ na mũthenya hihi-rĩ nĩ kũhĩtia pastor wanyu ahĩtirie tondũ ngoro ya mũhunjia na mũcayo bata wanyu akibishop wanyu tondũ no araurĩrwo nyũmba nĩ kũhĩtia ahĩtirie Nikio nyumba ĩyo ira. Hihi ona saka ndũkũrĩkĩtie ngenyihia nigetha inyuĩ mũtũgĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa ndamũhunjagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai itekũheo kĩndũ rĩu ndamũhunjia ũhoro itekũheo kĩndũ taika ikũrũ kaigua boy ĩno ĩrauga atĩ Paulo kumwe nĩ arutĩte wĩra mwega mũno atĩ ndaiaga ndatunyaga makanitha mangĩ nĩ gũtunya ndatunyaga makanitha mangĩ ngaheagwo indo cia kũndirĩrĩra nĩmo nĩguo hotage kũmũtungatĩra inyuĩ andũ arĩa ndatungataga matiandeithagia ndeithagio nĩ andũ online ndeithagio nĩ andũ a kũngĩ kũrĩa gwĩtĩtwo no arĩa maikaire No priesthood. matingĩgũteithia ũkarigwo hihi nĩ kũhĩtia ndahĩtire ta rĩu tarora haha karango ũmenye wĩra ũyũ nĩ mũritũ gĩkĩ nĩ kĩbaũ rora tu rora mũndũ ũrĩa anyandĩkĩra athoma tu message ĩyo roma tu tiga atĩ kũmĩrekera gĩkĩ kĩbaũ gĩtira reflect JJ gĩtahi gĩkwenda LED nĩ tũnenehire rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ kĩbaũ gĩa kanitha gĩkĩ nona hau nĩ mbica ahũra na hũra mbica andũmĩra ũtukũ kũnjĩra kĩbaũ gĩkĩ ti kĩagĩrĩru rĩu njĩke atĩa Ũcio etagwo highlighter. na kĩrendwo LED na kĩrendwo LED mũndũ ũyũ ingĩkwĩra no nĩ mũndũ wĩna mbeca citaramenyana na rĩu ngona gĩtira reflect JJ gũtinda ngiuga nĩ ũndũ wa reservations ciake no mbia ciake ibataraga introduction nĩgetha cirona iria no cianyu ona ici no citũ no rĩu andũmĩra kĩbaũ gĩkĩ angĩthondekwo na ndangĩmenya gĩkĩ no rĩu andũmĩra njĩke atĩa so thiĩ haice hau ngũrũĩ wĩkĩre LED by the way at this moment rĩu ũkarigwo kana intimidation ye kana gũkuonia ndĩremenya tondũ agĩrĩirwo he mũrigo na no kona nĩ arerorera gĩthima oke kanitha no kona arerorera gĩthima tondũ nĩ namba ĩcĩbĩtwo ũcio nĩguo ũrarĩra namba ng'eni nona yanjere yakiuma hau ciana cia Ngai so arenda ngeke atĩa mũndũ ũcio nĩndagĩrwo tonye kanitha uge ndahĩtũkĩire akĩona kĩbaũ kĩna ndoka gũthondeka so what do you want me to do rĩrĩa nginya let me tell you kĩrimũ nĩ kĩũru kĩroko kĩongaga nyina akuĩte tondũ mwana mamu wa mũndũ akuage na mwana no kana gatue nyina nĩ akuire akongo nginya mũkuo hau nĩ hatungatĩri makinyagio kuma Biblia-inĩ hebo yĩho mũriũ ariũ ayo erĩ na mũka moirwo nĩ mũndũ wa thirĩ na nĩnjigua haha mũkĩina mũndũ ũmwe warĩte thirĩ wene agĩkua atarĩhĩte thirĩ na ũndũ ũrĩa mũnene arĩ mũtungatĩri he mũtungatĩri ũmwe wahunjirie crusade kĩũngano handũ Embu mũrwaru tondũ it is expected andũ matirakĩya atĩ wĩyũmĩrĩrie kwa ndeka 10 ti ĩmwe twana nyuĩra ndawa ũkanyita ũguo kera mũndũ njethera mara moja tondũ aya matingĩtĩkia koguo gũcucu gwiki no ũtinde ũhinyĩrĩirio nĩmo tondũ rũgama rũgiri-inĩ ta mũndũ ũngĩ egũhunjĩte hunjĩke na getagwo PP Joshua twatembeire nake hanene tũkĩhũgũra gwao kana cirikani mathiri ũrũgame tu na no kũrũgama
gwika uria aria mangika no hire ne kometio mwake kometio twakihitirie riu ri Bishop Horo ni mwarie muno. Horo ni mwarie no he undu ngwenda Sasa ndio hitagia niko nino horo. Nigetha ni hitagia tondu nigetha ngutigire horo uyu ri ati ni ati nginya we thibitari ona tha ici uratuikire pastor Chege miaka iri tatu rathi guthira nginya we thibitari ashirika aya no magakurehera mathina hau tomete gitanda ndanakoma agakani ngathinjwo na ndi hau mucika no ahurira thimu ndirikana muno mahoya-ini ndathie interview hoera hituke na hindi yo ni ndigi urokira na gitanda ukoria Ngai nginya tha ici nginya riu urahunjia mathaa meri no gikinya wabici ni makurumirire uria wahunjia makurie mo on a personal level ukoria Ire ni gukihitia wow Paulo augire atiriri na ndaria haha ndikuga undu ngenie mutore ukahindi ingi Paulo augire atiriri agitariria horo amenya maro yake na ngwenda uthikiririe ciugo ici augire atiriri thiini wa Korintho wa keri 11 guthomaga verse 25 ati maita matatu ni huritwo ko tangithoma riku handu hau I can quote verbatim but ni wega korwo wathoma ndari horo wahunjia na nyu murehire ndeto icio ngati ati muthenya wa mathiko niwe kuheana na wohiki na he ciugo njugaga kaingĩ na ndĩraga Bishop Jane Mugunyi akorwo ndũĩ haha na Apostle Job urehagĩrwo mwanake na mũirĩtu thaa 4 cia rũcinĩ Dr. Sarago no igĩkinya thaa 7 nĩo matuĩte mũthuri na mutumia ndakwĩra ati na ũndũ wa hinya wakwa na ũrehetwo nĩ thirikari na ũrehetwo nĩ kanitha nĩ ndamũtua. Can you imagine ona president atakĩkĩhota ndangĩhota na ithuĩ tũtua mũndũ mũthuri na mũtumia ugacoka ukareherwo mundu uguo ri we mwene ukanyita tiri ukamutua tiri ucoke tiri gutiri mundu ungĩka uguo no mutungatĩri Ngai ko mundu uragutua tiri no naguti muthuri kana mutumia ri ni mundu ucio ndabatara nginya kona bodyguard agiro kona cheska tondu mundu ucio ni agire kumenyererwo muno akona cheska mbere rutika pilotika na ridika na security mundu ena capacity ni kuhitia heti na basi ni kundika mheshimu hapana mheshimu athuro na kura aya musinga na bodyguard ithuĩ turahota gutua muthuri na mutumia mwanake uma mwanake tucoka turaherwo mwĩrĩ twa utua tĩri na ndũrĩ nginya cheska ndũrĩ kũrĩa ũikaraga ndũrĩ security nĩ kũhĩtia andũ aya ukorarira rä tigo må thä ndangena bika wa ndeni rä gå thä nä ka å hithe maithori maku no må irä tu må wä tagwo Njeri wa Spain anjä rire atä rä rä Bishop thi handå rä re piå wenda kuga mbuge issue yourself out ndå kahumbä rwo nä status atä ndå ngä hota kå itå rå ra na nja indae and this is the pain ndiu niä ndingä thi wabici å rathi wabici må ndå akå rehere mathä na but I thank God Apostle James Mainanga he called me in the mid stadium at the ICU na ciugo iria njĩrire anjĩrire nyuma mahoya-inĩ kwa nini nimesikia nikisumbuka na wewe ngĩmwĩra ũrĩa kũhana akĩnjĩra from now mũndũ akũrĩa nyina nĩ mũrwaru nĩ ũrĩmenyaga and that was very strong to me like I don't complain nĩguo tondũ rĩrĩ nĩ ũrĩiguaga ruga ĩyo no karirikana kwĩ mũndũ tonire nyina ona mũthenya ũmwe and he really encouraged me no gatagatĩ-inĩ kau at your lowest moment he mundu urakwira ngukite kwina mamu wanyu no ndiri fair ukoria atiriri na horo Oduri reverend ukanyita mundu gukanyithia ni ahiki ucio mena murume ucio maga kwambura bari acieri maga guthondeka ngari majiro kirete uguo atira mucirika waku agatira kanitha wiki igiri ukaigua auma na kihinguro kia nyumba na gukuhinguragwo ni idi ewe mukorino ukarigwa atira no mwaga ta mweri ikitha twaca kaigua kuna house warming ukoria hire we mudikafu Karango ya dana ba jega ke hatia guthomba mutikana reke Bishop akorio guo twariria kiu kiuria twariria kimenyera ane twagia ona mothe mutuocoka kumbatia mutikana ke oragie ringi ona toni nyiki ona Bishop Kibe
Bishop Vili ila wasege ni muthuri mukuru wake gongona no ko ukuru-ini wake aroria Ngai na riko ndari mwarimu ningiona retirement scheme riko ndari veterinary Reverend Sharago riure ni gukura turakura no kinya handu ngona kaboge twameira veterinary haicagira ndu ng'ombe tondu na wagikura no gekaga ndici cia itura cia itura ni magĩkũrehera andũ a gũthiĩ kũrĩ cio namba ya Bishop ndionagia ndire Usapoti uhoro ucio. You cannot according to Jeremiah 20:9 uhoro ucio wĩ thĩinĩ na ti wa gwĩtua nĩ sealed in you na ũcinaga mahĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa wahingĩrĩrio hakiri mũtungatĩri waugire nĩ atiga kanitha gĩthiĩ kĩgũra thigara anyue na vara ũguo nĩgetha andũ arĩa megũtũngana nake mamenye nĩ araumire Ngai-inĩ acemania na mũtumia ũkũrehaga kana kahoero akĩhoria akĩthiĩ na mbere kũhoera mwana tondũ ũhoro ũruma ndũngĩuma no ũkuire kana ũkĩrita honorably so generally atungatĩri kana mũndũ wothe wĩtaga mũndũ pastor nĩ atige kũreka makinye haha handu ndatwĩkire kĩmene ingĩra ngĩthekererwo nginya ngona Ngai nĩ wahenirie thomera hau Karango 0700 659 554 yoni namba ya ndagitari Bishop JJ na nituthiite wega muno Ngai witũ mũrathima arĩa othe matumĩte kĩndũ kĩao nĩgetha tuthomerwo ibuku rĩrĩ rĩrĩ haha mwana witũ Ngai witũ mũrathima hinga niki kiratuma thimu yo ikare kihingaga I do it I open it for you completely Ngai witũ mũrathima muno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũraruta thengiũ nĩ tondũ waya maraigua atĩrĩrĩ niĩ magana makwa matano nĩ ngũtũma nĩ ũndũ wa maitũ ngiri ciakwa igĩrĩ nĩ ngũtũma ngiri ciakwa ithano nĩ ngũtũma Ngai witũ mũrathima muno o kĩu gĩothe ũraruta Ngai witũ nĩ arona na namba ya Bishop ĩrĩ o haha ya 0700 659 554 0700 659 554 okire wĩ nakio kĩnyitĩrĩre maitũ ndanahũrwo na thanju gatatu ndanahũrwo na thanju gatatu thondekwo wega na ngĩhũrwo na mahiga rĩmwe na thanju na ndĩrĩ ndwĩkĩte gatatu gũthondekwo wega na thanju Ngai maita matatũ na ngĩhũrwo na mahiga rĩmwe na mahiga nĩ rĩmwe Dr. Sharago ũhoro ũyũ nĩwe ndĩracokeria rĩ nĩ ngwenda igua ũhoro ũyũ ũrĩa wanagerwo nĩ ahunjia ũyũ nĩ ũmwe na mũthuri nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno na akandĩka maũndũ maingĩ mũno nginya mangĩ makaga kũrĩka atĩ ndanahũrwo na thanju gatatu mahiga nĩ rita rĩmwe mahiga nĩ rĩmwe rĩu nĩ ũcoke ũmenye mũhũrani ũyũ nũ nĩ Cirika arĩ mũhũrani mbere na rĩu nĩ agarũrũkwo rĩrĩa anyitirwo nĩ ũhoro ũyũ rĩ akĩheneka agĩũka aheneka anyitwo akamegutha athondeketwo maita matatũ na thanju macio nĩ marĩa angĩtara Cirika na ahunjia na social media na mahiga nĩ rĩmwe thiĩ na mbere mahiga-inĩ Karango tũthikĩrĩria haha iria-inĩ marikabu iria ciandwaraga ciehire gatatu ta imagine ũthũkĩirwo nĩ meri iria-inĩ maita atĩ anathũkĩrwo nĩ merikabu mau rĩu niĩ ngĩtarĩria marĩa ndanarara nja iria-inĩ gatagatĩ kũndũ nginya twanahingĩrĩrio nyũmba tũthiĩte kũhunjia Jesũ na mũthuri mwene kũu ngendaga na nĩ kwa mwana wa ithe witũ wa kũhika tũkahingĩrĩrio nja na karara nja na rũhiũ na gũgakĩa mũthuri nja twĩ thĩinĩ nĩkũhetia na mũthĩ gũtirĩ mũtungatĩri wĩ rũthara gũtwarithia ngari njega kũhũrwo mũno na mbeca ciao ararĩa na some of us are in business na nĩ kũgeria kũhũrana na economy ya bũrũri ona ngari ĩtũkaga ũkaigua mauga ici nĩ mbia citũ nĩ mbeca citũ ici mũtumia aku nĩ ararorwo njuĩrĩ na kĩratũ wanyita akorwo nĩ mũtumia nĩ mũthĩnjĩri nĩ mũtungatĩri mũtumia ada sage nginya thuri arũme me kũu kanitha nĩ mamũigĩire maũndũ akorwo nĩ ũkwenda tu support kĩoneki gĩaku ĩkĩona you see even pastors ladies suffer a lot even sexual harassment kũrĩ members ũrarĩithia ta rĩu rĩ nĩ wega kũgĩa hadabu tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩgũkũrana maũndũ wewe nĩ mũtungatĩri waku mũtumia no ũramwĩra nĩgetha ũhothe no mwambire mũgĩe ndũgũ they suffer a lot no kĩũndũ kĩu this is your spiritual mother nĩkĩ ũrenda hau
tondu ni njitikitie mburi no cio cika maundu mau tondu mburi kana ka mbere na ga keri no ko ciera kana ndurume ga gatatu ciera kana gaka gakuru koguo kana ka mburi ga gatatu ithe ni muru wa nyina ogukira ki tondu riu ri cege nduthome horo cio guthomaga ndio kwe maundu mangi tondu ndurona cege ni uriganire na mucika ndina ndeto ndiraigua mwena urio mucika na yakwiria mucirika muno ndirakuhingica ndina ndeto ndirayo ni njimbu riu na mahiga rimwe iria-ini marikabu iria ciandwaraga ciehire gatatu marikabu ciehire gatatu na kwi hindi ndararire iria-ini na ngiroka gutinda okuo ta imagine kurara na gutinda iria-ini mai-ini niki homa-ini aria safuria aria tungatagira ri ta imagine ni waya roka kuria ni undu wao muthina maya mothe ndanona ni undu wanyu ri nginya ndi mutungatiri wanyu ni mwaregire kuhe indo cianyu ndunyagia ngi itari ndatungata nio mandeithagia ri hihi ri ni kuhia ndehirie tu ndanarara nginya iria-ini gugakia ndanarara ndege-ini ndanatira thabari ndanarara meri-ini ndanarara tamajini endo igana ndungata cia Ngai cikiraga mitharaba na kara na kanju ciraria ciugo icio tuko umuthi ciana itire thukuru nyumba ni hinge ungekwa gicagi aria haujeria andu matamwitaga nginya mutungati mamwitaga wa ng'endo itha wa ng'endo itha wa ngeci ona matire matikira to mugicemanagia munanda nao true mugiraga bataraitha hamwe riu makoitha wa ngeci ona ukigeria kumera mundu ucio ndangikuheo na ki urendirie mbembe akiendia murari muri magia hamwe tuthi ruraya atungatiri kora mandikitwo wira na acirika ati murutaga wira home imwe na pastor wanyu wewe kwaya matohigaga biu na ke kwaguruki ri mutungatiri arutaga we kwaguruki na we kwa irimu kana mwe kumwe o mundu anyitete murwaru wake nirona pastor wanyu haria nikio tangimutia na nikio tangitia maguta make na rire tugoka ringi ni tukaregera riri mutungatiri ohoro wa foundation yothe njirire ni wari turutage wira tondu according to me togire guikara hema-ini ya gitungano wewe ndie muthanga wewe ndie thirwari cia mathugumo oriendie thogithi tutungane haria kiongo wa panty kiongo wa panty tondu broka wothe ni uri maheni ri ukiotherio ni ithui woka na magongona maku tugutherie ure rothe urarutire wiki-ini biacara iria ciaku maheni urahenanirie uke tugutherie ithui riu riria mwaregire na indo iria ciari twarwo hama-ini ri tukimujoini nikio we akianirira haria mari na kimutungatiri wanyu haha riu koraga we ni huka na we mwihuka hawa mugunyira ugira haria kila kitu mutungatira karikia mbao mugatungana sande ugakirongo karora ndocio koria turutaga thibitari mwe nawe turoraga arwaru mwe nawe twendagia ngui mwe nawe twanagirira hamwe nawe twendagia igwa nawe na rucio nguigirire moko na muthenya ungi ngubatithirie mwana rucio tutungane hamwe turimagia mugunda umwe wewe ndereba kwenjo ni ukoraga andu agitemagira wa OTC ni mutungatiri na matatu-ini na ikaka riake mucirikaniro ri murango ona tonga iwa kirutire mutungatiri ucio matatu-ini kana imagine tondu atungatage matatu pastor haria mbere na mucina kamucirikaniro ifisi sande rucio matongane mwire Ngai akumio where is the relevance arabu ni gukihetia arago ndereti ino ni nene na cege ino ni ndereti imwe ya iria cia mwanya muno muno tondu mundu wothe ugatuma muhunjia eyurie kana ni kuhitia hetirie ari ona ituiro riake ni wega acirika ni ndimaririe acirika itu mutire kirathimo tungiona na wamberia atiriri acirika reke ndimwire ndi umwe wanyu gutire kirathimo tungiona tungituma ahunjia aitu meyuragie ciuria ticio ciandikwo haha kana hihi ni kuhitia mahitirie gututungatira utare maita maria wanahurira mutungatiri waku by the way ni utuku wa mundu wothe kuhera nginya Martin wa Janet ni ubora uru wake no nake ni ubora ni ubora utare ni ubora nake ni kurora mutungatiri wao tarora tata ni ambia tume kindu haha kwanja ni ndu wa mukuru tondu ni ukuyuria atiriri agikurura mutungatiri waku oi gakari gaku ka mbere na hindi ria Ngai akuheire matakaya ndamimenyire ri ona ndingiruga makanitha-ini ucio utonga tariu ri
mundu ina aciari ake muoyo tonga waku wiha aikora mamu wanyu kana fanyira ngio feel oi mai urugamie ngari icio ciaku kwanyu mutumia ucio toe uri atiri kikabaita ngiaciarire ni akidasiaraga ta imagine mamu wanyu akirarira hindire wino hoti no nginya eyurie uguo no taguo guthiaga ona baba wanyu ni kwirira muno kare ati ucio ne karangurĩtwo rĩu makenya rĩa irĩria India na ndirĩ kinya kabuti kabura utuko ucio aguciarire no werire kabange anyitirwo kabange ararĩte thera arare cero kabange arĩ thĩinĩ utuko ucio kabange angĩinũkire anyitwo nĩ kanjũ hago ohoro ni onenehire na wethere muthenya ũngĩ one kwenda anyitwo nĩ kanjũ ndagaciara mũndũ ta ũcio Reverend tutige gucokia Reverend Sharago Mutungatĩri Sharago ũgĩthiĩ na mbere akajario ciake mutungatĩri matuko marĩa mũtĩtie Gĩthĩrai munene witũ twĩ Patmos korwo nĩma andũ arĩa hunjagĩria nĩ marĩ bata na kĩrĩkaga angĩrĩ na cathedral Gĩthĩrai ndakwĩra cathedral ngĩrĩ na cathedral Gĩthĩrai na makoroba no rĩu rĩ nĩ ũthaithie andũ na tungatĩri megũtũra ta beggars yes Runda ũrona nyũmba ĩmwe ya milioni 100 ya mũndũ ũmwe Gĩthĩrai Harambee kanitha ta witũ ũguo priesthood hana ũguo mũmĩũĩ hana ni Harambee kĩndũ 13 na igĩrĩ deputy president ni okite rĩu tare nginya president urare hono watumanite na bado nginya ma president maigĩrĩire akanie hogoka mwana ũyũ Reverend Sharago na ũgĩ ũrĩa wothe tũĩ wĩ naguo tondũ nĩ twambire twatarĩrio wenu na nĩ tũramenya ndereti ĩno yuma njarie mũno tondũ nĩ njarie mũno na ndereti ĩno Karangu ĩkwaragĩria andũ mĩena yerĩ ĩkwaragĩria andũ arĩa matungataga na arĩa matungatagwo nĩgetha ithuothe tũgĩe na union ĩyo tũmenye ithuĩ ona ithuĩ twĩ ciana cia atumia we ũgĩthiĩ kuona mamu wanyu mũcirika ũyũ ona niĩ nĩ thiaga kuona mami witũ ũgĩthiĩ kuona ciana cianyu iria ngũrũ na iria nini ona niĩ nĩ ndĩ ciana citũ ngĩrĩkia gĩthomo ũguo mwana wakwa ũrĩa ũtekũnguhagĩrĩria ndĩ mathabahu ngĩrĩkia ũguo ngĩrĩkia kũruta nguo cia wĩra wa Ngai akoragwo haha nginya eragwo nĩ andũ acha kusumbua pastor akamera huyo ni baba yangu uguo oguo nawe ũkenagĩrĩrwo nĩ ciana ciaku ona ithuĩ nĩ tũkenagĩrĩrwo nĩ ciana citũ nĩ tũĩ na ũgĩ ũrĩa wothe wĩ naguo ndereti ĩno ndũnamĩhe even 40% of your knowledge yes na Ngai nĩ egũtũhe mũthenya ũngĩ tũke tũtarĩ na maũndũ maingĩ tũmĩtandaie wega lakini kwa sasa naomba for your closing remarks. Thank you. Igiuga atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ndaũndĩirwo ngĩtuĩka mũtungatĩri bishop ũrĩa waũndĩinire na ahurũke ũhoro rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ Sharago ciana itirĩaga Biblia ciana itirĩaga Biblia ũngĩgatua kũinũka gwaku ũmenye ndũrĩ mũgate ũnyitĩte na guoko gwaku ũguo rĩ ona Biblia ndũkaingĩre nyũmba ũnyitĩte nĩ makamĩmena kaba ũmĩhithe ha neighbor ũmĩhithe ha neighbor rũciũ rĩrĩa ũgũkorwo ũkuĩte mũgate rĩ guoko gũkũ ũkorwo na mũgate gũkũ ũkorwo na Biblia mwana ũcio nĩ arĩkinya handũ arorĩo nĩ atĩrĩrĩ ndandiri rĩrĩa rĩothe aroka anyitĩte Biblia rĩ guoko gũkũ ũkoragwo na mũgate no rĩrĩa oka atarĩ na Biblia rĩ ndokaga na mũgate koguo rĩrĩa akona tũrariganĩrwo nĩ gũkua Biblia nĩ haha kũririkania ndarikua Biblia nĩgetha ndũgoke ũtarĩ na ũtarĩ na mũgate rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ o toguo Bishop JJ aroiga rĩ ithuĩ tũrĩ atungatĩri nĩ tũrĩ nda na ciana citũ nĩ irĩ nda na atumia aitũ nĩ marĩ nda cia kũrĩa nĩ tũrĩ mwĩrĩ ũhumbagwo nguo arĩa matarĩ kwao nĩ marĩhaga nyũmba nĩ tũthomithagia ciana citũ o ũguo wĩkaga rĩ na ithuĩ noguo tũngĩenda gwĩka
nä tå tige kå nyitwo ta tå tarä andå a kawaida rä u ngä cokia kiuria kugwä re atä rä rä nderetie no yage gå thira ona ndä ngä thira harä må ndå å ranjä ra haha atä rä rä ä no no ä gä kinyia rå cinä rä nä meharä rie gå kinyia rå cinä no tondå rå cio nä må thenya wa Jumatatå tå kenda mathiä wä ra rä no nginya tå marekererie rä u we wä må tungatä ri Chege wa Wili rä nä we å kwenda å menye atä rä rä agå thikä rä ria nä mahå na akorwo matina hå na rä ithuä no tå gå ka banga må thenya. Thank you so much. no tå gå ka. Over to you, Mr. Karagu. Ndagĩtarĩ Ngai witũ arokũrathima. Amen. Nĩ ngwenda andũ aya nĩ makũnyitĩrĩire na ndĩrona indo ciao nyingĩ na o mũtumia ũcio wĩrĩga kũndũmĩra 100 rĩ Ũkarora mũtungatĩri. nĩ anjĩra atĩ anahĩtũkĩra handũ ũrahunjia na nĩ ũcio wanjĩkĩrĩra 10,000 icio 10 na njĩra ngũgeithie mũno na ngwĩre ona nĩ harĩa atekwĩbangĩte wega no tondũ nĩ amenya nĩ agũkũnyitĩrĩra. Ngai witũ arokũrathima mũno Agnes koragwo kũrĩa Amerika. Koguo nĩ ngwendaga warĩrie andũ aya no macokerie ngatho. Thank you. In fact he harĩ handũ Paul ũcio erĩga kuga atĩrĩrĩ atĩ ituĩro rĩa nenehire kuma meka atĩa mamenya tondũ mbere matikũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matekũĩ. In fact ona kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩrĩrĩ gũthama kanitha akehera harĩa arathimĩirwo tondũ ũrĩa hahana nĩ kũ upgrade. Ũguo nĩ kwaga kũmenya nĩ tondũ rĩu nĩ mamenya actually kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno wathondeka tondũ harĩa andũ megũcoka harĩa mekĩirio hiki ona mathiĩ na ngatho mera mũtungatĩri ithuĩ tũtiarĩ na thĩna nĩ kuona nĩ kũrigwo twarigĩtwo na tũgĩthama. Rĩu nĩ ngwĩciragia no wega na ũtukũ wa ũmũthĩ mũtungatĩri Charagu tondũ nĩ wega tũtingiuma tũtahoeirwo nĩ akũhera mehia ona magacirika ta niĩ Manyu weherere. Manyu wehererei. Nĩguo akiura mũtungatĩri here manyu acirikanĩke. Na nĩ ithuĩ ahĩtĩrio. Inyuĩ herai manyu ithuĩ tũmũrathime. Ũrenda kũrĩra nĩkĩ? Nĩ kũhera manyu. Ari ndaigo zigana itakire ndaigo. Na rĩu tondũ ngĩre mũcirika ndĩ wika Wehera andũ ao. Hĩndĩ wĩngĩ nĩ ũgetha mũndũ wa gũgĩkĩra hinya. By the way, no we na camera man. ithuĩ acirika Andũ mũthĩre maguta. No we tu rĩu rĩ nĩ ngũkũhe na gĩtĩo kĩnene mũno warĩria andũ aya ũmacokerie ngatho na Ngai witũ arokũrathima. Thank you Karagu wa Muraya. Na thank you Pastor Chege na daktari my senior Dr. Charagu. Ngoda kuga atĩrĩrĩ Paul agĩũka gũtiriha kũhunjia gwake nĩ tarĩ mũrakaru na maũndũ maingĩ aririe nĩ maritũ mũno. If you follow him, he was not a happy man. True. Na finally nĩ erire mũndũ wĩtagwo mũndũ andĩkĩire akĩmwĩra amũrehere kabuti atigĩte kũrĩa kareo kwa kanda etagwo something triple na akĩmwĩra he mũndũ wamũtiganĩirie nĩ ũndũ ũrendire maũndũ maya agĩcoka na thutha. Alexander Alexander ũrĩa mũtumia ũcio wa indo cia rũthuku nĩ anjĩkire ũru mũno tondũ nĩ athũkirie ũrĩa tondũ yani Paul ahanaga ta ithuĩ. He went through pain nginya kũria kana kwĩhihirie nĩ gwĩtĩka mwĩto. Niĩ nani ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mĩaka hakuhĩ 28 with the ministry almost from 1986 nginya rĩu mĩaka igana 86 that almost 35 yeah. Huduma-inĩ kuma wana-inĩ microphone all those years media-inĩ ndĩna mĩaka 18. It's a long time atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona ciana iria wacina ciana kĩroho me thutha waku kana magĩkuma na thome. I'm saying this so that we have our seniors. Tarĩ mũndũ warĩ bishop witũ etagwo Mbogwa mũthuri ta ũcio akuire tũtarũgamĩte tũcokie ngatho na tũmumĩrĩre tuke parento twathika mweretho ka baba wa kĩroho but nĩ athire ũmũthĩ ũyũ na ngũmũtigana ndeto icio mũtuĩrie mũno rĩ Nairobi ĩno kĩrĩa muone controversy ya kĩhunjio na anabii aingĩ maheni na mbegũ ciĩtagio na maheni maingĩ kĩhunjio-inĩ na kwa twist ya Kristiano nĩ tondũ the spiritual fathers arĩa mafoundire foundation ya kĩroho Nairobi matire ma blessing matire ma receive nĩ ciana ciao matire maheo ngatho. So athuri aicio akũrũ makirie gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ na manto arĩa maringaga ciama na kĩruru kĩao makirĩte ũguo na manto
tondu ciana iria cingiukire ge baba ni ndoka amurathime amutigaithirie kiuri ni magire guthie o mundu arugama kehura githuri kivyake o mundu na kanitha wake na huduma yake. So spiritual fathers are crying. Na ciana ciao are bleeding. It has been my call na nijiraga Apostle Ng'ang'a kaundu kau athuri ta Dr. Kibarabara andu ta athuri ta Jokai ni athuri marabatara andu ta ithuĩ marika maitũ tuoe tũthiĩ no rĩu gatagatĩ gaitũ nao hena generation ya haha ĩtathire kũrĩo magaithĩrio kĩũndũ gĩkĩ koguo nĩgetha tũringe kĩama nĩ kũbostora a miracle no nginya ngũhenie tuma hii mbegu tuma hii utapata hii dakika 10 siku 7 za wiki maundu funny dabrakadabras chitari in the Pentecostal foundations wakaginya kuri inywa kurino the same thing hena fata kura maithe maya mohoro yu nigetha maheo kanya makogwemi marekimantu ataburuki gwakotwe kura morio thiu na wone following ya shirika utarigithito girite utari mugathe girite utari bete kigiro magongona wone flow ya ciama na moriro. This is what is hindering us na tondu tutiaheire aria membereri oni thun tukuiga na struggle nene ya kuheo ni aria methutha. It has been my prayer in the media kwira athuri a membere itu haha twakorire go to those fathers aria mafaundirio horo uyu. We have Bishop Wangare, Bishop Jokayo, we have Bishop Kibarabara, the founders aria marehire Pentecostal movement kana witikio bururi witu wa Kenya na tondu me muoyo they should release the mantle maturirisira na ithuĩ tugatigira angi no riu haria turorete ni covid yoka kanitha kahingo. It has no foundation. Ugu kanitha tawicirie king'uki kiranina kanitha. What is that? Handu ha kanitha nina king'uki nikio giambiririe haria mbere na kuga foundations citu ni irabatara kurorwo na maitho mega nigetha hagie gitio kia mutungatiri na mukristo wa na mukristiano wake. Otherwise tuguthogothana andu mathake na maguta turiane na maguta mariaga mena heri mariaga mena ya muitiririo na muitaniriria ya marire Sauro ario munene maguta matire itheru. So for me I am thankful ne wega ni nyumuruga magana ithuĩ ari othe maciarĩkĩte ministry ni ya Dr. Sharago kana ni for those 34 years ni nguhutirie radio-ini kuma hindi ya kaseti kana hindi ya CD. I'm thankful for you but I would love to feel a son and a daughter in you. No nyende kuona moro na mwana morio na mwari jiarite kiroho ndakuhunjire ndakuheiro no nyende kuona ru ndirakura for my establishment na kene kigako haria gitigaire tikondo mera bia cia ifa ukonyonira ke dilapidated. You should be on it ogecenjia. That's what is called a son. Otherwise I'm not sorry for that. I did sorry horo akonjira ka kuhurira gitikanitha tene gia toku gicicio ni gikuo esa san riu ni ndigithii kuonia mami ati rugirirwo hu muci hasha ni kuiriga. These are the sons we are looking for. Acio mekuna ngari ya mutungatiri ni yahova ni ngukira maicha make. You know it's funny ati mwarimu wathomithirie de study 2 ndiramukora fara ari na muthikirio ari na guote tu. You see hatire atorana hatire national now muthe tukoragia ndeto cia kirohori. I would wish even the government of Kenya nekumenya uhoro wa hujia na thirikari rirokire. We need not only gutambura go hindira kwicira hegi gutambura go hindira tu kwena ithurano hindi tuigirira moko twite ngai no ndohotani tutiagirire kutuika ta Timotheans kana to undertakers. We only remember when there is a dead body somewhere. No we are not Timotheans. We are not undertakers. Let us leke wira ucio uheo gitio kiaguo leke kigongona gia thinjiri kiheo gitio na hindi ringi tugoka hacege wa Twitter nikonithia andu wira turaruta na beti haha Saturday safarire ni yakwaraniria komonithia the dangers ya gutunyo utungatiri ti atungatiri ukuhani uthinjiri ngai ndeheragia thinjiri eheragio thinjiri tugatigu ithuothe tuhanaine mwoka mathiko mwarikia mugakwira njira mukiinuka to mutungatiri wa ire moko uga thie ino horeri ni mutunyio thinjiri ndari kindu guthinjaga uthinjiri waruto moko-ini make hatire kirathimo ona waigirira kihiko magikugwa ona wanyitithania ona wehora ciana kigeranio no ikagwa tondu we uri mundu uguo hano huka kana oika ngari kuyuragia ngari thiini waku no atunyiro uthinjiri ugitigara we empty na kiu ni kiria ngai atunyaga andu riria manyararana. It's my call atugatiri ni mateane. We have ranked tutire rika imwe tutiganaine waitiririo maguta omuthe higitio ari marari mbere ndingiconoka ngiuga muthurio ni my senior. Yes, he is not a bishop
he's in the level of a reverend ni de senior ke maguta but he's my senior guciarwo na ne akora mwarimu wako kogwo kiaria ne ngukira what is wrong mugunyi ora muriro muthenya unge kwaria ngiaria ana nijibu kwa nini mugunyi anijibu na kataria biyo ni ndekire go hinde mukandu kani dadi mathiko dakinya gwitukana ni guthikana ndagiko iyo Bishop Muiro agikinya he's my senior huyo mtu ile kazi amefanya siwezi sijafanya mimi hata nusu mudhurisho ndio akinyire ni ngekira ngemura Bishop mimi siwezi hubiri ukiwa hapa na akakejera pana sifanye hii kazi ukiwa hapa leo niyo kirewe mwene aniendos tondu uri amukuru niyo introduce agora munini Kristo to mwitikirire mugambara wa umire iguru kiuga onu muru wa kurenyenda muno atha icio gutiri mundu ngemuno utisire habataraga an authority iguru rya kwigutambure ria rogamiria keina rwimbo aicho akiuga nigwita JJ nilo kutuhunjiria everybody accepted me no ru urakora ndo junior to you tondu nena githungu kingi gukira kana na ndo na tukutuku nyingi agako intimidate pio ni ndiri mukurino no ndingikora Bishop really hado dute igogoneho no arugamirie ria na andu mwanake uyu ni egutungata twathi guthika mundu etagwo wa B ndakora Pastor Mwangi uraro wa furu ngireka guthikana nginya kirugama kiuga ni ndahe mwanake uyu thatungate rikariri rikuriti na heshima orayo itiriri maguto mutho gatuika Bishop and you don't want to see us ni uginya ni ugutukinya ngo kihituka ni uria wena ritwa this is not okay ona we ni ukanyararwo so we have to gukorira ini rege laini ya onena wa uthejeri maguta levels na kiria turacira kiraciaro rutikarigicane wa mundu aro agithi ngaya murathime thank you ni kurugama na ninyi othe thank you ni kwenda Githima TV thank you ni kwenda tabarira citu thank you ni kuni support thank you ni kuhoera thank you ni kuririkana maitundro kathi may God bless you thank you all of you amen mutungatirire ke abe atuhoya thank you itana hoya hari mundu gwitwo Kariuki wa kaba wa kuria North Carolina America ni agutumira shiringi 5,000 thank you very much cio ndaikia asante riu rekei tuhoe mwathani ni tukwenda gucokeria ngatho nyingi muno utukui wa umuthe ni thengio ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ thiini wa cio ino mwathani na ni watuteithia kwaria maundu manene ona marito mwathani ti umenyo witu mwathani no ni wega wa kuria wikirite iguru ritu mwathani tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici cie haha mwathani thengio ni tondu wa Bishop JJ ni thengio ni tondu wa muraithe witu Karangu ni thengio ni tondu wa mutungatiri Chega wa Wili ni thengio ni tondu wa ndungata ici ingi twina cio guku mwathani ona arugamiria mitambo mwathani ona Githima TV yothe mwathani giki ni Githima na ihoya ritu ni ati gitikana hwe amen ni tondu nikiratuhe kamweke ga gukinyira andu aku mwathani maundu maria mothe twarikwo muthe Ngai twahoya matikorire thi ni mbegu twahanda thiini wa tungatiri na ni mbegu twahanda thiini wa shirika mwathani ati kuma muthe mwathani ni tuya ati aria matoi ndumaherithagia no mundu anamenya u expectaga garuruke twahoya garuruku mwathani teke ndungata ciaku mwathani tigathinike ura ikoretwo cigithinika mwathani nginya ciuragie kana hihi reke citikana kinya hau mwathani ni tukwenda kurathima Githima TV orike mwathani amen ikorwo kiri Githima kiria kiriheanaga mieke ya guthegemia uthamaki waku mwathani twenda gucokeria ngatho ni tondu wa maitundoro kathi ni muhotanire na njira nene mwathani thakame yaku na yake twacinyitithania nigetha uthii na mbere na kumuhonia ashirika ari othe matuthikiriria muthenya wa muthe mwathani Ngai witu aria meguku Kenya na nja ya Kenya mwathani ni twakurio marathime na waria moya thimu ciao maikia kindu gya guteithiriria ni tondu wa murigo uyu ukoretwo na Reverend Bishop na Bishop Dr. JJ o mundu umurathime no mwaramiria mihaka amina na waciangi mena wendo mwathani reke matuike ati matikwaga guikia tondu show ni athira mwathani ni twini maguthi na mbere na gwika uguo ona twarikia guku mwathani na ngumo na ugoci ni gucokerera turathime ithuothe no tutuge thiini wa ritwa ria Ngai the Murio ona Roho Mutheru amen amen ni nguga Ngai wa mwaro murathima muno na amwike wega thengiu muno Pastor Chege thengiu muno ni tondu wa utuganira kanya gaka thengiu muno Bishop thank you tondu na tondu wa gwitikira guka kwariria
andu na ugi uyu waku muingi ngai akuhete ndina mahena ngoro nyingi womereria na andu megutungata ngai muno ni tondu wa uguo wa mariria tungatiri caragu ngai witå arokurathima muno amen okay ugi ucio ngai witå amuhete muthi na mbere na guteithia aria mari thi wanyu tondu ni ingi muno ani andu ingi muno maririria wira uyu nigetha utungata urugame ngai witå aromurathima muno ona inyu mwa support our bishop ngai witå aromurathima ni no njage ciugo njiganu cia kumwira no maundu maria mwekire muiyuirwo ni wega wa ngai mukariho na muoyo amen na muoyo ri ngai arotuma maundu maku maria mothe mahanite ta makuite aromekira muoyo amen tondu maundu macio mothe mweka muiyuirwo ni wega wa ngai ngai witå aromurathima nginya muthenya uria ungigietwo no cege no ngoka ona ni ndira ndigwita ngwire twathi kuona aciari aria kiroho akuru no ngoka nginya gikurino nginya ID all those spiritual fathers tukanage guka ni ngoka tuthie thuri acio matigathi mbirira niguo na irathimo citu thank you father thank you mana Thank you so much. Nigumushokeria ngatho inyuothe Reverend Sharagu, Dr. Bishop JJ, my brother Mr. Karangu. Thank you muno ni tondu wa gwitikira guka we muthikiriria witu na mwiroreri witu kuria guothe uri we online we uri mucii utari urauma mitambo-ini ngai arokurathima mundu gwitwo Pastor Mugunyi, Apostle Ibu, mundu gwitwo Jim wa camera, Vero gaituka studio ngai aromurathima inyuothe ni tondu wa kumake tabarira ino igie na muoyo ngai arokurathima aguturia kwenda na kumenyagirire imagariro-ini riaku aikaragia ngoro yaku na mwiri na meciria naguo wega wa Kristo ndukanathame ngoro-ini yaku wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe tene na tene amen shalom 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 nĩ tũkwendete mũno thĩinĩ wa Kristo thiĩ na mbere na gũbuata tabarĩra icio ingĩ ci mbere